Andũ aya mũrona mũragana gũkũ mitandao-inĩ mũhunjia rĩ, nĩ anini mũno me aiki. So many of them matiraruta wĩra ũcio tu o kũruta. Mararuta mena assignment mahetwo nĩ caitani, tondũ atũreheire andũ a kũgũra mĩgũnda, atwĩrire tigai kũmia mĩgũnda tondũ mwaheirwo nĩ thirikari burĩ, mũtũraga mũrĩhaga mathirĩ marĩa mwakombeirwo nĩ thirikari na sacco ĩno. Mũndũ athiĩ arĩhe gathirĩ kau arĩ nako mbeca, endie kamũgũnda. Rĩu Kĩmani ara mũndũ wĩna ĩka 10, endie 3 na ngũkũrehere mũgũri ũgũkũgũrĩra mũgũnda na rĩti njega, wĩke kaũndũ. Maendeleo marĩa tuona Nyandarua twamonera ha? Hau. Reke gũke mũmbunge ũngĩ wĩtagwo Wanjirũ. Rĩu sister yaku? Ĩĩ. Ndĩna message ndatũmĩrwo haha oro rĩu ĩ. Rĩu ta njĩra mũthuri ta ũyũ angĩthiĩ arũgame MCA kwao aheo ĩ. Aya, aya, hi Simon, I have a story to tell. I have been forcibly sleeping with my dad, and as we speak, I'm pregnant with him. Now he is telling me to do an abortion. Ama aniue. Na nĩ mwarĩ? Nĩ mwarĩ. Nĩ ndũĩ na ka first born harĩa gakinyia mĩaka 18 no gathiĩ gakeyethere rĩ, nyina akona ĩhĩ reke nguagwo nĩwe wakwa kamũhe driving. Mwanake ũcio nĩwe magĩtindaga na ũgũrũki nyina. Ũcio nĩethere. Mwana ũcio nĩwe ndathiaga tondũ nyina nĩ aramũhĩta na njĩra ciothe rĩ, nyina nĩ amũgiragia ũhoro wa kuonana na arũme na atumia mũno. Mwana Rĩu ũcio mwanake ũcio ndathiaga athiaga na eka mbere. atĩa? Athiaga akoywo atumia akũrũ nyina ena. Ĩĩ nĩ ma. Hello everyone and good afternoon. Greetings from wherever you are. My name is Susan Kamau. Hapa tuko ni Skymo Creative Institute, na hapa Skymo tunafanya very many courses ambazo nitawaonyesha pale nje. And we've had a very good session on cyber security, and also to let you know that it's an institute that is TVET accredited, and you can bring in your children, and you can also bring in even you who are out there like me. I'm a mother, and I've been here for the last 4 or 5 months, and I'm going to be here for another about another 4 or 5 months. And we are learning very good things. We have I've learned about photography, I've learned about editing, I've learned about cyber security. I'm going to learn. We've done drones. There's so much that you're going to learn. So please do not stay at home. Come over. Let us learn. And to just to emphasize on what we are doing, we are going to interview a few people who are in Skymo, and just hear what they've been learning, so that you can find it's an authentic institution. Let's just go out there and interview a few and just hear what they have to say. And today, by the way, it's our fun day, so we have so much going on. Let's go and see what's going on. So tell us something about yourself. Who are you? What have you learned? My name is Juanita Bainam, Blessing Githu. I'm new to Skymo here, and so far I really like the experience. I'm currently doing photography and videography. Yeah. Have you learned something? I've learned a lot. Like, before I came here, I actually didn't know even how to use like Adobe and Akina Premiere Pro, After Effects. But now at least I have an idea and I can edit something. Skymo is a really great place to be, by the way. Like, it's a very conducive space for someone to learn. It's a great, great place to be. Student 001. Talk to us. Hi, I'm Snoov. Yeah, hey, I'm a videographer, video editor, photographer. You Yeah. have a company, something? Small job. Small job, eh? Yeah, So what can you say about Skymo? It's a When nice. did you join Skymo? I can't remember, but How was the journey? It was cool. Ukiwa wewe peke yako. It's a nice place. Yeah, someone can learn. Yeah, Learn a lot, eh? Yeah. All right, let's see what others are doing out there. Thank you so much. Jemo, come here. Let's hear what you have to say. Here is Jemo. Yes, Yes, Jemo. I'm good. Yeah. Gen Z, tell us something. Come to Skymo. It's fun being in What have you Skymo. learned? Many things. Good. Yeah. Just come to Skymo and see yourself. You've learned, eh? Yeah. What are you studying? Videography and photography. As in film kaa yote. Eh? So tunafanya filming pamoja. Vibaya. Tuko hapa for one year. Perfect. Here we have a beautiful lady called Rita. Hi guys, I'm Rita from Skymo. I love everything that happens in Skymo. It's a very beautiful place. Everything doing with the product, film and production. and everything that is happening behind me. It's an amazing something. So just try out. Please give yourself an opportunity so that you can get yourself some amazing job, because we don't just learn, we have practical classes. So come on to it. I love that. Thank you so much. George. Yeah. Tell us something. Welcome to Skymo. Here you don't only learn, but we have fun. A lot of fun. Yeah. Yeah. We also have fun. Where did we go last time? Mount Longonot. Mount Longonot. We went to Mount Longonot. Ilikuwa fun. Ilikuwa very fun. All right, let's come to our, where is our DJ? We have here our twins. These are our twins. All right, who is going to talk? You see? So who is going to talk? Tell us, what did you learn? Free media production. Media production. Yeah. How was it? Fine, although I'm very passionate about it, and I'm ready to serve and to make fun. Yeah. Yeah. So would you tell people to come to Skymo? Yeah, it is a good school, creative school, which motivate all and which inspire a passion from any student. Thank you so much. Major, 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 major. Wagwan. Welcome to Skymo. Huku kila kitu ni free. Kwanza leo tuko na fun day. Leo ni fun day, by the way, leo ni fun day. Tunasikia poa. So Kenya naweza Unasoma nini hapa? mi nafanya film and media production. Ikoje? Iko on top. Yeah. Siwezi sema kitu Sasa kingine. Ishakuwa mpaka ushatengeneza ishakuwa podcast. Naona mkikam kuna surprise. Wenye wanakaa hata wakisikia hii video kuna surprise nitawaambia hiyo siku. Wakikam, eh? Yeah. Sitaki kuenda sana. Yeah. And all these are students. Huyu ni George Friki. Hebu kuja hapa tuonyeshe kamera. Halo halo. Mimi naitwa Friki Shika. Naitwa George. I'm a photographer. He's a photographer. Mimi ndo photographer wa leo. Skymo mtajibamba, everything is free, free wifi. Mimi nasoma DJ. Nitakuaje? Itakuwa tu poa. Ama niwadhikithe kidogo? Hebu dhikitha kidogo. Haina haja. Tulia. Naitwa Small Koi. Hapa Skymo ni kupoa, ni kufiti, ni BA, mkuje. Watasoma nini? Kuna courses mob, kuna video editing, photography, kuna videography, film and media production, motion graphic, kuna mingi, DJing. So wakuja watasoma. Wakuje. Malcolm. Malcolm tulifanya movie na yeye. Waicheki by the no, aliza swali. Sema something. Watu wakam Skymo. Skymo Creative Training Institute iko top. Wakuja wasome. Watasoma? Watasoma. Hebu tuambie Mwas. Students. Hi, my name is Mwas. Karibuni tuku Skymo. I came just recently and I'm very, very happy. And it's worth coming to this school. What about the students? Are they friendly? Very, very friendly. You'll never feel like an outsider. I was welcomed with open arms by everybody. Perfect, eh? Thank you. Hi everyone, my name is Morgan. I'm here as a student. I'm a photographer and a videographer. And tell them where we went the other day. Where were we? Where were you gone? Last time we are in Mount Longonot. We enjoyed. You see the mountains. You see even animals. Yeah. Great. My name is Joseph Moneki Kehara. I'm also I'm doing film production, and I'm also a photographer. JMK Photography, Facebook, Instagram, TikTok. Great, and all this is through Skymo Creative Training Institute. And guys, we're having fun. Skymo Creative Training Institute. You are all welcome. Yeah, you can join us. Digital journalism. Journalist Mohamed Ali hapo hivyo. Okay. Yeah. Good. Let's hear what you are studying. What are you studying? I'm studying videography na photography. So, naweza sema at Skymo mtu anajibamba akilearn vitu anafaa kulearn and you'll be very ahead of your game the moment unatoka hapa. So, yeah. Good. Roxy. Roxy mwenyewe. Actually happy to be at Skymo. Studying media production and hopefully Nita put into practice na pia manze, if you know you're passionate about media and film or journalism or DJing, come to Skymo. Skymo is the best place to be and it's where we create leaders. Okay, here we have Sebastian. Sebastian, people who don't live around here, what can you tell them when they come to Skymo? We ukikuja tu Skymo, huku maploti ziko, ukikuja tu naweza medi huku kuko fiti. Mtu anapata atapata mahali pa kuishi. Eh, nyumba ziko fiti, unaweza pata kuna maji ndani, loo ziko ndani, kila kitu iko ndani tu, kuna tu vitu fiti. Ukikuja tu Skymo ni mali safe. Sawa sawa. So what we are hearing here is that hata ukikuja hapa Skymo na uishi hapa, utapata mahali pa kuishi, nyumba ziko. So please come over, hata kama hamuishi around here, come to Ziko Skymo. kibao. Ziko kibao. Perfect. This is our online ambassador from the US. Tell us something. Introduce yourself and tell us something. My name is Joanne Yambura, and I'm here to help people come and join Cyber Creative Training Institute to come and join. So you tell them to come and learn To online come online, classes? They can do online classes. Yeah. You like it? Yeah. Good. So we also have online classes. We have our ambassador here who is going to be who has just told us what she has experienced. So if you're out there and you want to learn, please get in touch with us. We'll arrange everything for you. Hello, hello guys, how are you doing? Niĩ ndĩ Rĩokuo wega na twĩ haha na evangelist Martin Ndung'u. Yes. Fine, thank you. Rĩu studio ĩno twamĩtuire kũrũga gũkũ rĩrĩa mũndũ enda. Rĩu gũkũ nĩ mũciĩ tondũ rĩu rĩ tũgwĩka atĩa? Otherwise Mungu ni mwema. Amen. Ndirĩ na ũru. Nĩguo. Otherwise naendelea vizuri. Eh. Nikiwa nimeokoka. Amen. Tucokerie Ngai ngatho. Thank you. Father, in Jesus mighty name, tuja mbere yako asubuhi ya leo. We dedicate ourselves before you and we cover ourselves with the blood of Jesus. Mahali nimesimama ama nimeketi Baba, kwa utukufu wa jina lako, tumia ulimi wangu Baba wa mbinguni pamoja na Saimo. Again, I cover mwenye kunisikiza na damu yako Yesu Kristo. Mahali hii frequency yote inaenda, Mwenyezi Mungu, wale ambao watafungulia hii video wawe baraka, Mwenyezi Mungu, na wabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, pokea sifa, pokea utukufu. Mahali tumefika ni wewe tu Baba. Sifa na utukufu na shukurani ni kwako Yesu, na ni katika jina la Yesu tumeomba hata na kuamini. Amen. Thaa ici na ubaya Ngai nĩ mwega. Amen. Na rĩu nĩ ngoretwo ngĩra andũ makũhũrĩre thimũ nĩgetha mũndũ ekĩrwo kaũndũ. Rĩu no igua ta ũcio wahũra tũikaire thĩ nawe haha. Ona ndĩ na mũtumia wahũra Twahũrire na kĩroko. mũthuri wake atekũigua. Ĩĩ nĩ ndaigua. Arĩ in coma. Rĩu no igua ona ndararĩaga, rĩu nĩ ararĩa, nĩ arenyagunyia, nĩ araikara thĩ. Rĩu rĩ ti kũgemereria he mũtumia wa kũhũrĩra. Ona nĩwe ndĩrenda kũhũrĩra oro rĩu tondũ ahũrĩire ndĩ busy, ndamwĩra reke ndĩmũhũrĩre twĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ mwĩrire nĩ kũhũra mĩtambo-inĩ? Ĩhĩ, ndarĩ na thĩna atakĩrĩ ũndũ mũru ndĩramũria. No nĩmwĩre twĩ on air. Ĩni. Yes, otherwise God is good. Tuĩkaga nĩ akuoya. Hi, kwĩrwo atĩa? Njĩtagwo Simon K. Nĩ ũkũhũrĩire thimũ? Ndakũhũrĩra na namba ĩngĩ rĩ, no kwena ndũrĩ nayo. Rĩu rĩ, na ndĩ on air. No gũtikĩrĩ mũndũ ũrakuona. Ũnjĩrie nĩkĩ kũrathire na mbere? O, nĩ mwana wakwa wa irigithathi. Nĩ akoretwo agĩthĩnĩka mũno nĩ ũndũ wa kũnyua njohi. Na rĩu ũgĩkinya mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja, ngĩona nĩ wega njethe ũteithio kũrĩ mũcungaji ũcio mũkoragwo nake kũu. Evangelist. Ĩ, evangelist. Na tũkĩhoya nake, twahoya nake mũthenya ũcio ũtukũ rĩ, nĩguo mwanake ũcio wakwa enjire dread arĩ nacio. Okay. Na ndwamwĩrĩte? Aca, ona ndiamwĩrĩte. Na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ aranyua njohi na nĩ wiki na thikũ kadhaa. Ĩ, ũguo nĩ ndĩragatha Ngai nĩ ũndũ kĩu nĩ kĩama anyitĩire kĩnene mũno. Aranyuĩte njohi kwa ihinda rĩigana atĩa? Ambĩrĩirie tene arĩ o secondary school. Na wanageria rĩngĩ njĩra ciake atige kũnyua? Aca ndirĩ no kũhoya ndĩrahoyaga niĩ mwenyewe. Oh. Ĩĩ rĩu ndĩrona nĩ gũthiĩte too much. Ndĩrona njethe ũteithio kũrĩ mũtungatĩri. Ũguo nĩ wonete changes. Nĩ nyonete change nene mũno. Ĩĩ. Ĩĩ nĩkĩo ndĩragatha Ngai ndauga no nginya ndute wĩra ũcio nĩgetha nyũmĩrĩrie mũndũ wĩ hau ũkinyĩte mũico. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga maũndũ. Ĩĩ. Na niĩ nĩ angarũrĩire mwana ũcio na ningĩ no agũthiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ niĩ nĩ nyonete kĩama kĩa Ngai. Nĩ tũgĩcokeria Ngai ngatho na tuge nĩ wega. Thank you, nĩ ndakena i wĩra ũcio nĩ mwega nĩgetha andũ magakĩigua. Asante sana. Aya, thank you. Ah, okay. Yes, rĩu rĩ, maũndũ mamwe nĩ ndĩrenda makaragia ĩ. Nĩguo. Tondũ kũrĩ andũ marahũra na gũkũ mũndũ aratinda akiuga, "Hey, wĩra waku no ũtinda ũkĩra andũ nĩ mahonire." Rĩu ndĩramoria ka mũndũ anjĩre ũguo ngamũria, nĩ wenda tũhoe ũkue? Rĩu no ndĩmũhoere na ndagagĩkue mũno nĩ mũraika aikare etĩkĩtie. Anga I think people nĩ ma understandaga thiũrĩ kana language ĩrĩa andũ matendaga kũigua. But all together ti kwĩgathĩrĩria, no niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ araruta wĩra na nĩ wĩra mwega. Ta rĩu ndarĩ na kana, ndĩna kana gakwa kamũjukuu karĩa ĩ, kana kau gathumbũrĩtwo nĩ mwĩrĩ nginya twathiĩ thibitarĩ gathondekwo tũkerwo mũrore mwana ũyũ ndakagĩa asthma. Rĩu mũthenya ũngĩ cũcũ wao araugire mapepo marĩhoyagĩrwo na gũkũ makarigĩrĩria gũkũ nyũmba hwainĩ maingatirwo na kũu. Hiyo tumekataa. Rĩu ira rĩ, Saturday rĩ, gagĩũkĩra gagĩthambia ngari, ona ngĩtũmĩrwo kavideo gagĩthambia ngari yakwa na matiamenyaga. Wokĩrire gatiga cũcũ wao kitchen. Saturday kĩmwana gĩtigĩthiaga thukuru. Gagĩũkĩra, gokĩra rĩ, gagĩtiga cũcũ wao kitchen, gakiuma nja. Kauma nja rĩ, gagĩthiĩ gakĩoya ndoo na maĩ, gagĩkĩra maĩ mũberethi-inĩ, gagĩũka gakururĩtie ndoo ĩkoete na igũrũ. Ah, ndiũĩ kũrĩa idea ĩyo yakumire tondũ niĩ ndithambagĩria ngari mũciĩ, ndingĩmenya karutire meciria macio kũ. Niĩ ndithambagĩria ngari mũciĩ, aca, ndũrĩte thambĩirie ngari, thambagĩria ngari car wash. Rĩu kĩrĩa gĩatũmire, kĩrĩa gĩakanyitire nĩgetha gecirie gũthambia ngari rĩ, niĩ ndimenya nĩkĩ gĩkĩ. Nĩguo. Rĩu cũcũ wao anjĩra, "Hebu angalia uone akiosha ngari, hebu angalia uone akiosha ngari." Ndiũĩ na niĩ ndĩracetire thimũ ĩno yakwa handũ anga video ciũraga within the next, tũciĩtaga ndagĩka cigana? Oh, nĩndamĩona after maybe 24 hours. Rĩu rĩ, he ka video kau garekĩrĩtwo ndĩratũmĩirwo nĩ my wife. Rĩu rĩ, kana nĩ wamenya nĩ gũthambia gũgĩthambia ngari na gĩtirĩ na ũhoro. Gagĩthambia ngari rĩ, heho rĩ, monaga tarĩ mwago ũngĩmera, "Wũi, inyuĩ nĩ mũramenya ũgwati ũrĩa wĩ hau." Nĩguo. Niĩ gagĩkinya hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ gegũkoma. Gatigũkoma. Kũhaya. Rĩu cũcũ wao anjũragia, "Rĩu ũyũ nĩkĩ ekire?" Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ mũkũhũragĩra thimũ mũkona tarĩ mwago mũkiuga nĩ ngari arathambia, no mũtiramenya ũgwati ĩrĩa ekire atĩa. Nĩguo. Ereheire. Rĩu ahaya arahaya, ndĩroria Ngai na akoretwo anyua ndawa ta kiro ta wiki ĩmwe hĩtũku ũguo ya ĩtagwo Clavulin. Ĩĩ nĩguo. No ngĩona ndagĩtarĩ agĩkinyĩrwo nĩ kũhe mwana Clavulin, akorwo ageretio ndawa ciothe akarega gwĩka atĩa. Ĩĩ nĩguo. Rĩu ira rũcinĩ ndokĩra rĩ, ndoiga mbere ya gũthiĩ handũ ndaigua haya, ndoiga gwĩkĩrwo nĩ tũrĩ kĩnyamũ kĩrĩa kĩwomaga nyũmba, kĩrekĩrwo sitting room harĩa arakomete. Ndĩramwĩta, ndĩrathiĩ twaikara nake hau. Rĩu ngirĩte hau rĩ, ndĩrorio, rĩu ndaigua thĩinĩ wakwa ndorio atĩrĩrĩ, ũhoyagĩra arĩa angĩ ũkametĩria mũraika. Nĩguo. Ũyũ waku rĩ, nĩkĩ kĩgiririo ũmwĩtĩrie mũraika? Niĩ nĩ ngwaria ndamenya ũhoro wa kinya ũha. Niĩ ndĩrehũgũrire na kũrĩa arĩ o hau gakomete, ndĩranjĩrĩria gũkahoera. Nĩ ngwendaga mbica ĩyo mũno. Ndĩranjĩrĩria gũkahoera na ndĩrera Ngai ũhe mũraika oke ahonerie mwana ũrĩkũ. Ngwenda gũkwĩra hwaĩ-inĩ tũgĩkinya hwaĩ-inĩ ndarahayaga nginya ũmũthĩ okĩra e sawa. Rĩu rĩ, ti niĩ, nĩ Mwathani, tondũ ndĩraga Ngai gũtirĩ hingo mĩrimũ ĩkuma na kwĩcoka gwakwa. Nĩguo. Nĩ ngwenda ũninĩre. Rĩu nguga nĩ ũndũ wa andũ ũrĩa maganĩte mũno rĩ, ndona mũndũ ũrarĩ na crusade kũndũ araingatwo. Athiĩte kũ prophesy, nĩ etĩkĩtie maũndũ ma tene, nĩ arathaga maũndũ matarĩ mega, no nĩ mwaganu. Rĩu ona mũndũ ena nda nene ta ĩno yakwa harĩa platform-inĩ na microphone, ũkona ete guoko rathimwo ikĩharo na ararara auma hau arathiĩ kwa maraya kana agacaria kairĩtu karĩa gathaka hau. Ũgakora nĩ ekire atĩa? Nĩguo. Waganu nĩ ngarama nene mũhunjia. Ĩĩ nĩma nĩma. Kaba gũthiĩ hathara ya gũikara wega kwa Ngai. Wa indo icio andũ maugaga nĩ njega rĩ. Ciehere. Niĩ nĩ ndaheirwo ũhoro wa mũirĩtu ũmwe nĩ Ngai. Mũirĩtu ũcio twarĩ ũrata mũno ndĩ Thĩka kwa Britannia Days. Na nĩ ndagiragio nĩ mũndũ mũgo warĩ kĩbĩra kwaria nake. No tũgatuĩka nĩ tũraria mũno. Ngĩũria Ngai mũthenya ũmwe, mũirĩtu ũyũ rĩ, na nĩguo e mũthaka rĩ, na nĩguo onekaga tarĩ mwega rĩ, karĩ gĩthemba ũ? Rĩu mũthenya ũmwe wa kĩoneki-inĩ rĩ, ngĩmuona kĩroto-inĩ ombĩte handũ gĩkĩngĩ-inĩ ũguo, arorete naku o ũrĩa ndĩroka kũhĩtũka noguo aroka atwaranĩte naniĩ ũguo. Ndakinya harĩa mbere ngĩthiĩ kwĩhũra ngĩkora ena mũkanya ta igogo. Andũ aya mũrona mũragana gũkũ mitandao-inĩ mũhunjia rĩ, nĩ anini mũno me aiki. So many of them mahetwo ma assignment nĩ caitani ma kũruta. No na mugaga light skin, mũciĩtaga light skin kana mũciĩtaga kĩ? Light skin. Andũ erũ rĩu tawe. Namba nene arĩa ũrona makĩagana rĩ, matiraruta wĩra ũcio tu o kũruta. Mararuta mena assignment mahetwo nĩ caitani. Do this, do this, do this. Pata huyu, tafuta huyu, tafuta huyu. Rĩu ũrĩa tũraganaga na hau mbere, na nĩ njĩrĩga kuga ũguo, tiguo tũreka mũthenya wa kĩ? Tiguo tũreka mũthenya wa ũmũthĩ. On the other hand rĩ, tũrorete uchaguzi. Nĩguo. Ta rĩu ingĩkũria kĩũria simple na ndiũĩ kana no ũnjokerie na ũrĩa ngũ understand rĩ. Ruto hasa mehia marĩa manene kana nĩ marĩkũ? Kũiya. Tuĩka na andũ. Kũringana na andũ nĩ kũiya. Aiyaga mbia. Ĩĩ. Na kũritũhia maũndũ. Rĩu rĩ, ũngĩringithania ihinda rĩrĩ Ruto eho na rĩrĩa Uhuru ararĩ ho rĩ, what's the difference? Hena tofauti ta ya rĩrĩ. Ta rĩu okorwo nĩ ũhoro wĩ Ndiroiga ũguo atĩ tondũ ndiũĩ. No no nĩ tũĩ, we can no tũĩ mũhunjia. Tondũ sometimes anga twĩna haro ĩ. Unnecessary. No ndiroiga unnecessary nĩkĩ? Basic kĩndũ kĩrĩa kĩendekaga nĩ irio. Nĩguo? Na ũngĩkĩaga irio gwaku nĩ gwakĩgĩa thĩna. Nĩguo. Kĩndũ kĩerĩ nĩ kĩa mathomo. Kĩndũ gĩa gatatũ rĩ, tondũ mbeca iria twatũire tũrutĩte na NHIF rĩ, tondũ nĩ njũĩ we nĩ watũraga ũrutaga, niĩ ndarutire kũruta mwana wakwa ngai wa mwaka ngai ĩrĩ rĩ. Na niĩ ndirĩ handũ ndĩ ndathiĩ ngahũthĩra mbeca icio na nĩ twakĩrutaga mũico wa mweri rĩ. Mbeca icio tondũ ciarutire kũrutwo thirikari icio ingĩ cianakorwo ho nginya ya Kĩbakĩ rĩ, ciĩ cia gũteithia. Niĩ cirĩ ciandeithia. Rita rĩmwe. Ĩĩ. Warĩhirwo Hĩndĩ ciandĩhĩire mbirũ ya kĩndũ ngiri magana manana. We rĩu we mũndũ ũmwe. Ĩĩ. Mwana Thĩinĩ wakwa wa nĩakomete thibitarĩ for like 1 month. Ĩkarĩha 800. No Around 850. Wamũtwarĩte private kana kĩrĩa? Nĩ ingĩakĩhotire kũmũtwara private hĩndĩ ĩyo ĩ Kenyatta. Rĩu rĩ, tũngĩ break down equation ya kĩrĩa tũroria Ruto na kĩrĩa tũrarĩ nakĩo na Uhuru rĩ, tamenya ndĩ nĩ slight. A bit slight. Tondũ rĩu ũngĩnjũria rĩ, kwĩna goons irathiĩ mũno. Na ndiraigua andũ arĩa matũtongoragia makĩaria ũhoro wa goons. Mararia ũhoro wa kasongo thaa ciothe. And yet, waganu ũrĩa wĩkuo, ta rĩu kwanyu rĩ, no ũrĩithie mbũri? Gwitũ gĩcagi? Ehe, gũkũ. Gũkũ njikaraga? Area icio. Andũ arĩa marĩithagia iguaga maiyagwo atĩa? Nĩ maiyagwo. Mbua Gwitũ igua- gĩcagi ndingĩrĩithia. Nĩkĩ? Nĩ kũiywo? Ĩĩ, nĩ Nandĩ, uu. Rĩu rĩ, nĩ tũkiuge nĩ gũkĩiywo nĩ Nandĩ ĩ. Gũkũ Nairobi nĩ gũkoragwo na mũndũ wĩna mahiũ gwake mũciĩ nĩ arĩ thayũ. Ndũngĩrĩithia Nĩkĩ gũkũ. ũngĩiga gwaku gĩkorwo kĩna Hatirĩ. security? Hatirĩ. Rĩu rĩ, ũhoro wa kwaria mũno wa Ruto na security ĩrĩa tũraga nĩkĩ kĩna bata? Security ĩna bata. Nĩ marandiru nayo? No nĩ ũyũ noyo wagĩrĩirwo ndiru nayo. Ni issue yakwa nene mũno rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ health, tondũ ta rĩu ũhoro ta rĩu ũguo toguo ũhoro wa NHIF rĩ, ta rĩu ndĩna ndanakorwo na andũ aigana ũna rĩngĩ ũkamahost gũkũ, ũgakora mũndũ mbeca iria arabatara nĩ nyingĩ na rĩngĩ nĩ aremereirwo nĩ kũrĩha NHIF, agoka gũkũ ũkona nĩ tuona kĩndũ ta 100,000 kana ngiri cigana ũna akarĩha NHIF na ĩkamũrĩhĩra. Haya, ta rĩu okorwo nĩ ta ma icio ta cia ũrĩa ũkoraga rĩngĩ mataneti rĩ, nĩ ndirikanaga he atumia igana ũna o ũguo nĩ rĩngĩ nĩ ngĩkaga ng'ano gũkũ ũguo. Mo rĩngĩ mũndũ agoka, "Simon, ndirĩ na kĩna, ndirĩ na kĩna," mũgathiĩ akarĩhĩrwo nĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo Linda Mama. Ũgakora mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ eka atĩa. Na rĩngĩ okorwo nĩ ũhoro wa rĩrĩ, okorwo nĩ ũhoro ta rĩu ũgakora maruta me igũrũ. Maruta na ta rĩu ũguo ũrakora kamera nĩ ciĩkĩrĩtwo, na we nĩ ũranjĩrire nĩ ũrahũrirwo fine, evangelist. 3,000. 3,000 cirathire kũ? Ti atĩ nĩ cirathondeka bũrũri. 3,000 nĩ wahũrwo, citinathondeka bũrũri. Na kwaria ma-rĩ, we wahũrĩrwo hau 3,000 rĩ, mũndũ wĩna gũkũ Western na kũrĩa kũngĩ rĩ, nĩ agũthiĩ na speed ta ĩyo ũrathiĩte nayo na ndangĩka atĩa? Ndangĩũria. We ũrona atĩa hau? Ti mũgĩkũyũ ndarahinyĩrĩrio? Okay, I agree with you. No niĩ ti kũrega ndĩrarega, no nĩ ngwendaga tũrore rĩrĩ, tũkiuga rĩ, twĩna interest ya mũndũ wa kawaida kana twĩna tũroiga twĩna interest ĩrĩkũ? Andũ aya maranegena mũno rĩ, interest yao nĩ kĩ? The fact nĩ rĩrĩ, they will not bring any change. Their interest nĩyo ĩrĩ igũrũ. Ya kĩrĩa marenda no gũikarĩra hau rĩngĩ nake akĩrĩe. Nao ma rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ, why are they dragging us into this? Tondũ rĩu mũhunjia, ndagĩka ĩno twĩ nawe haha, mũndũ wothe kana nĩ wa opposition wĩ igũrũ kana nĩ wa thirikari, mwacemania nake, anga Kenya rĩu gũtuĩkĩte gũthurana gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩkagwo no campaign? Tondũ tũrĩkagia gũthurana andũ makaingĩra kĩ campaign-inĩ, o twarĩkia gũthurana andũ mageka atĩa? Makaingĩra campaign-inĩ. O ndigwĩciria nĩ makoragwo na ihinda rĩa kũruta wĩra. Na rĩu tondũ mĩgũnda ya kũrĩo nĩ yagĩthirire rĩ, nĩkĩo ũrona trick icio ciothe igĩka atĩa. Ta rĩu niĩ nĩ ko mũndũ arauga pyrethrum ĩgĩe mbei rĩ, tondũ nĩ hingo ya Kĩbakĩ aumaga ciringi anga 92 kiro, rĩu ndiũĩ nĩ mbia cigana rĩ. Ko mũndũ aratetera mboga citũgũrĩrwo wega na tũcarĩrio market ya kũrĩa cingĩtwarwo na waru rĩ, ko nĩyo campaign ĩrĩa areka. Tondũ ta rĩu rĩ, njiguaga matunda ta rĩu apple yumaga South Africa, maya mangĩ maumaga Uganda as well. Na kũrĩ andũ mararĩma gũkũ Nyandarua na irio cia ikorĩra mĩgũnda kwanja. Kũrohetia kure ũguo hamwe. Ona he ndĩronire biribiri ciake irorĩire mũgũnda. Kaĩ thirikari ĩyo ndũĩ ndĩraria ũguo tondũ leave about the president Mĩcũkĩ arorire akiuga andũ aya mareta mũngĩkĩ nĩ maganĩte mũno, nĩ matuĩkĩte too much, I'll have to deal with them. Mĩcũkĩ ndatindaga akĩũrio ciũria na ndacokagia ciũria gwĩ Kĩbakĩ, arutaga wĩra ũrĩa ekĩte atĩa. Ithuĩ rĩ, andũ arĩa mahetwo wĩra nginya gatagatĩ-inĩ gaitũ rĩ, ta rĩu Kabogo akoragwo kũ? Kabogo aheirwo nĩ kĩ aheirwo? Nĩ ti minister? Ĩĩ. Nĩ arutaga wĩra? Nĩyo ndiũĩ, ndĩmuonaga ũrĩ no kũigua njugaga nĩ aingĩrire kũu. Nĩ ũndũ ũmwe nĩ tũrathũkio nĩ andũ aya na kacumba meciria-inĩ, magatũma tũkorwo na ũru mũingĩ ũtagĩrĩire, tondũ ũngĩona ngui ĩrĩa ĩrĩ ũrũme ũngĩanjĩrĩria ũguo kũmĩharasi kũmĩharasi nĩ ũrũme ũthiaga na mbere gwĩka atĩa, acid ĩyo yũkaga meciria-inĩ ya kũgũrũka nĩ kwambatĩra yambatagĩra. Anene aitũ nĩ maratũthũkia mĩtwe, na niĩ ndikuga ũguo nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũreka atĩa. Ta rĩu mwanake Gen Z aya rĩu ũkĩmwarĩria ũkaga na perspective ya Gen Z ĩrĩkũ? No beyond Gen Z rĩ, tũtiarĩ ho? Twarĩ ho. Nĩ atĩa tũtonete mũhunjia? Rĩu rĩ, andũ aya nĩ matige gũtũtwara na rieng'i ĩno maratũtwara nayo ya kũrũgamaga. Arabu ũngĩtara ta rĩu ũngĩtara mũndũ ta, reke njuge mũndũ ũmwe warĩ Subukia etagwo Koigi. Koigi ekaga maũndũ maya rĩu ũrona magĩkwo thaa ici, akĩgĩa sifa na nĩ njokagĩra ma mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ ekire kwa Oro Karau. Wanjiru witũ athurirwo mbunge agĩtũrehe. Matibagĩtuĩkithia landslide. Wanjiru akĩingĩra mbunge, maũndũ marĩa mothe Wanjiru atũraga atwĩragĩra, nginya niĩ kũheo wĩra wa borithi ndarĩ mũndũ ateithirie. Rĩu rĩ, aya meho maratwĩra ABCD rĩ, nĩkĩ marenda gũtwĩkĩra? Nĩ andũ a gwitũ Central nĩ maratũma tũhũrwo mũno nĩ thirikari na kabira ici ingĩ. Ũmũthĩ ona ũngĩthiĩ kũruta wĩra na mũbiacara ũguo, mũndũ uga, "Ĩ, ujue nĩ Mũkikuyu, ujue nĩ Mũkikuyu." Nĩkĩ gĩtũmĩte tũkinye hau? Nĩ andũ arĩa me mbere itũ kwaragia maũndũ makahuana. Ta rĩu wĩrĩgĩte kũigua ũhoro wa Kĩthumo ũkĩario na maũndũ marĩa ũraigua Central rĩ? Ndiĩrĩgĩte ona hanini. Ũyũ no Kĩrĩa thĩna ũrĩa wĩho nĩ rĩrĩ, na niĩ hau no ngũunge mũkono. Reke reke ngũrengere. Atĩ no unge mũkono? No ngũunge mũkono na rĩrĩ, andũ arĩa marenda tũmacagũre rĩ, Twĩkĩre volume ya thĩ. Andũ arĩa marenda tũcagũre, tũmacagũre rĩ, tiga gũtinda makiuga one term rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ mareka. Ta rĩu nĩwona mũhunjia, niĩ ndanendia nguo cia mũtumba. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ gũcaria thuti ĩyo ya mũtumba gũtirĩ, na ĩrendio mbei ĩrĩa ingĩringithania na ĩrĩa ndendagia ci igũrũ. Rĩu twanjĩrĩirie gũtarũkĩrwo nĩ nguo tũkĩonaga tarĩ itherũ, na ũngĩona atumia manjĩrĩria gwĩkĩra nguo iraka ũmenye thĩna nĩ weka atĩa. Ũngĩcoka wone arũme nĩ manjĩrĩria gwĩkĩra nguo ndarũku kara haha, ũmenye thĩna nĩ weka atĩa. Rĩu rĩ, haha tũrĩ rĩ, andũ aya no kũnegena maranegena na matiratetera maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩka atĩa. Matireka maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩkwo. Tondũ rĩrĩ, ta rĩu rĩ, rĩrĩa Raila aratũraga muoyo rĩ, niĩ njikaraga Utawala kana ngiuge njikaraga mĩhang'o airaini ĩyo. Kũrĩa andũ aya a mũthuri ũcio gwĩtwo Raila marĩ, maguothe gwĩkĩrĩtwo kabro. Ndiũĩ kana nĩ ũratonya kũu. Guothe handũ hothe mũnjaruo ĩyo ĩire mekĩrĩirwo kabro handũ hothe, nginya nũngĩta nyũmba ici iratharagio haha mũthenya ũngĩ nĩ ũkũrora maendeleo marĩa mararehetwo nĩ mũthuri ũcio. Raila araria kũrĩa igũrũ no nĩ arekĩra andũ maũndũ. We nĩ ũrĩ waigua history ya Gĩthumo? Niĩ ndirĩ ndathiĩ no nĩ ndĩrerirĩria gũthiĩ. Nĩ ndĩ ndathiĩ Gĩthumo rĩrĩ, hĩndĩ ĩngĩ ndathiaga Eldoret, nyumĩte kũndũ na kũu Moro, kũndũ kwarĩ kũnene mũno. Kũratuĩkire taũni ĩrĩa theru thĩinĩ wa Ngĩtia Kenya. njĩra. Rĩu niĩ thiĩte rĩ, ndathire ngĩ approach Gĩthumo, na nĩ ũtukũ, ngĩona matawa ma Gĩthumo taũni. Na marĩ kũndũ kũnene, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, Ndorete gũkũ nĩ kũ ndaingĩra? Matawa ngĩona kũndũ gũthe gũthakai. Rĩu nĩho ndoririe mũndũ, kwani huku ni wapi? Akĩnjĩra huku ni Kisumu. Kuma Moro? Wekire atĩa? Ĩ gũcoka. Niĩ no gũthiĩ ndĩyonere. Ngũthiĩ Eldoret. Ndikũinũka ingĩthiĩ kwĩyonera. Gĩthumo ĩna ngumo njega mũno. The place is clean. Nĩguo. Na ageni aingĩ nĩ marehagwo magatwarwo kũu Gĩthumo nĩ ũndũ wa classic. In our central, what is going on? Eh? Rĩu rĩ, andũ aya nĩ matige itherũ na maũndũ maya maratũrehera haha. Ta rĩu ũngĩthiĩ Kĩrenga kana ũthiĩ gwitũ Magumu, nĩ gwathirire, nĩ gwatuĩkire deserted. Na ti kĩndũ kĩngĩ, ũrakora nduka ĩraiywo thaa 4 cia ũtukũ na no Ũici, by the tũraria. way. Ta rĩu rĩ, niĩ njuge rĩ, na nĩ ngwaria ũguo na nĩ ngunge mũkono, nĩ ngwĩraga nĩ ndeithagia mbũri, ndeithagia mbũri na gũkũ ikamba-inĩ. Ĩ nĩ kũndũ kũu ndũngĩigua atĩ mahiũ nĩ marairwo ona hauwezi. Atĩ mbũri iraiyirwo. Na niĩ nyumĩte gwitũ gwa Gĩkũyũ, ndingĩrĩithia kũu. Ũgathiĩ kũrĩithia na kũu ciĩna security. Kangĩhĩtia kamenyeke kwĩna tuo twĩrĩ, tũtingĩrara. Coke ũnjĩre Kayore, ndũ andũ aingĩ nĩ makĩrĩithagia mbũri kũrĩa rũĩ-inĩ. Ũiguaga mũndũ agĩkwĩra, mbũri ciakwa ndĩcihingũrĩire rũcinĩ. Harĩ ũmwe twaikaraga nake Soweto, ahingũrĩire mbũri ciake ta 10 rũcinĩ rũmwe, ciatũraga ihingagĩrwo hau ngathĩ-inĩ rungu, citiacokire. Citingĩcoka. Ciarĩo nũ. Handũ ndaikaraga njikarĩte handũ ngoroba igũrũ, ngĩigua mbũri ĩrania, ngĩciria ta reke thiĩ mũico wa korido harĩa ndoe na hau thutha ndĩkĩ kĩrathi. Imwana ndĩramenya citindĩkĩte mbũri ikĩingĩria mburoti na ũhoro ũcio ũgathira. Rĩu rĩ, Rĩu ũcio noguo thĩna ũkoragwo Haya, kũrĩa Gĩkũyũ. niĩ ndahũrĩrwo mwana ndathire borithi ngĩriboti, makĩnjĩra A, B, C, D, tutafanya tutafanya. Ũhoro ũcio wathirire atĩa? Ũgĩthirĩra Rĩu hau. rĩ, andũ aya maratũnegenera rĩ, what do they have to offer? Nothing. Rĩu hau nĩho harandakaria, tondũ kwaria ma evangelist rĩ, ingiuga ng'ania ti mwega rĩ, na nyone ng'ania nĩ arehe kaũndũ fulani rĩ, njagĩrĩirwo kũrũgama ndĩ ta opposition leader, ndegane na kaũndũ kau na hote kũ incite andũ nginya ng'ania aigue kaũndũ kau ti kega, ahote gũkanina. Nĩwona? No rĩu ndingĩrũgamaga ngauga ng'ania ti mwega, njĩkĩrai hau muone. Ai. Niĩ rĩ, niĩ ndiũĩ na ndiuga nĩ Ngai ũnjĩrĩte. Plan rĩ, nĩ cibangagwo. Na no tũbange na nĩ igua andũ makiuga atĩ mũndũrũme agĩaga ũrata na mũtumia mburoti nginya mũndũrũme we na mũtumia hau na ndakamenya mũthuri wake nĩ aganaga o kũu mburoti na mũndũ ũrĩa maganaga nake angĩgwetwo arumagwa nguo marĩ ũrata na ũgacoka ũgakora nĩ monanaga mekie andũ aya rĩ niĩ niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma hakiri ciakwa cinjĩre ũguo. Campaign ĩno ĩrekwo nĩ andũ aitũ makiuga nĩ Kasũngũ marahũra rĩ, tarĩ Kasũngũ ũthondekete plan ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ yo bomu ya mũico. Tondũ niĩ nĩ ngeragia gwĩciria kĩrĩa gĩatũmire nũĩ Uhuru akĩeheria Kasũngũ Ruto rĩ, nĩ twaheirwo tũ fact tũigana ũna na tũgakĩonekaga. Ũyũ fact iria arĩ nacio nĩgetha eherio ciarĩ kĩ? Njiguaga nĩ ang'athagia. Eh? Nĩ eraga ũndũ akarega. Kũng'athia? Nũ mũng'athia gũkũ ta Raila? Gũtirĩ. Matirarĩ na Uhuru mũthenya ũngĩ. Hĩ, na nĩ ma mbara ĩrĩa ona andũ arĩa manakorwo na kĩrĩa kĩritũ mũno nĩ Raila, Raila na Uhuru. Arabu magacoka makarĩanĩra metha ĩmwe. Tũngĩrana nawe nĩ tuonanie tũrĩ ũthũ tũgĩthiĩ harĩa mũico-inĩ tũthiĩ tũkanyitane na Ngai ateithie ma ũndũ ũcio ndũgakinyanĩre. No niĩ hakiri niĩ thamiri yakwa ndaiguire Kĩraitũ Mũrungi auga atĩrĩrĩ, Uhuru agĩto Kenyatta agĩtongoria mĩaka 15, gũgĩũka mũndũ ũgwĩtwo Moi agĩtongoria mĩaka 20 kĩndũ, gũgĩũka Kibaki agĩtongoria mĩaka 10. Uhuru mĩaka 10. Mĩaka 10. Ũyũ nĩwe mũrenda atongorie mĩaka 5 watũiyire kura ya opposition. Ndangĩtĩkĩra gũtiga rĩu rĩ history ĩyo. Reke ngwĩre nĩ tũtige gwĩthũkia hakiri nĩguo na maũndũ matarĩ bata, tondũ rĩu kwaria ma mũmbunge ũrĩa wĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai, rĩrĩa Gĩthũrai yacinirwo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ikare thĩ magĩe na dialogue na thirikari nĩgetha harĩa thĩna ũroka wĩke atĩa ũthondekwo. Nĩ ũrĩ wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Toi Kĩbĩra? Kĩbĩra no kũhĩtũkĩra. He thoko ĩmwe nene mũno ĩtagwo ya Toi Kĩbĩra. Ũrĩ waigua ĩhutĩtio? Toi Market. Eh, Toi Market. Nĩndĩmĩũĩ Toi Market. Ĩkawa Ngware. Ũrĩ waigua kũhutĩtio market? Kũrĩa kwĩna kabira icio nyingĩ. Nĩkĩ kũratuĩka kũrĩa kwĩna Gĩkũyũ nokuo kũracinwo na mwacinĩrwo mũndũ agacoka agathiaga agatũmagĩra ĩyo tarĩ point ya kũhũra Ona thirikari. Gĩkomba yacinwo nĩ itanakĩigua ta kwĩna maũndũ maratindire makĩarĩrĩrio. Tene rĩ, itũra rĩrĩ rĩngĩekĩkire ũndũ hingo ĩyo ya Matiba makĩrĩ muoyo na hingo ĩyo Kabogo arĩ gũkũ akĩrĩ active mũno, ũndũ ũcio wathondekagwo na ũgatuĩka ũhoro ũcio nĩ wakinya hau nginya mũico na tũgathiĩ na mbere. Tũrahũrwo, arĩa mangĩtwarĩrĩria matirenda gũtwarĩrĩria, mara take that opportunity kũhũra thirikari, no ithuĩ no ithuĩ tũrona kĩ? Niĩ ũndũ ũmwe ndĩraugaga nĩ rĩrĩ, Ruto angĩtũigua rĩ, no nyende twĩta rĩu rika rĩrĩ inini, tondũ ta rĩu niĩ evangelist kwaria ma rĩ, kuma rĩrĩa ndambirie kũ-host andũ gũkũ YouTube rĩ, niĩ YouTube nĩ ĩndeithĩtie na njĩra nene mũno. Same case with Facebook, tondũ nĩ ĩrandĩha. Nĩwona nyamũ ĩno ĩtagwo TikTok, gũtirĩ Gen Z ũtarĩ TikTok, na ona andũ a andũ anene nginya gũtirĩ mũndũ ũtarĩ TikTok. Nĩwona nyamũ ĩyo ĩngĩ ĩngĩ Regulate wega. ĩngĩkwo atĩ ĩkorwo nĩ ĩrarĩha thĩinĩ wa Kenya, tondũ mabũrũri marĩa mangĩ nĩ kũrĩ kũndũ marĩhagwo nĩ TikTok, to gũthiĩ live tu, nĩ kũrĩ andũ marĩhagwo ta America nĩ marĩhagwo. Kũngĩkorwo atĩ mwana mwanake wĩ hau wĩna mĩaka 19 nĩ ararĩhwo ngiri ciake 30 nĩ TikTok rĩ, haya we nawe mũthuri tawe wathi wahunjia wekĩra tũ video twaku nĩ gũkũhe ngiri ciaku 30 kana 50 rĩ, niĩ nani Simon ndathiĩ ndawaka handi ĩkandĩha ngiri ciakwa 50 hau rĩ, nũ ũtagũkorwo ena kĩndũ angĩhota kwana? Minister wa information no si muangalie, nafikiri ni Kabogo, ndiũĩ kana nĩwe wa communication. I don't know. Rĩu rĩ ngũkwĩra kaũndũ kanini gekĩkire gwitũ Nyandarũa. Ah, mĩaka ĩyo mũndũ ũgwĩtwo James Kabingu Mũregi arĩ mũmbunge rĩ, gwitũ gũtiarĩ maendeleo maroneka. Nĩguo tũgĩũka ũguo tũgĩthuranaga, gũgĩũka Kĩmemia, gũgĩũka ũguo gũgĩũka gũkinya Kĩmani wa Nyoike. Kĩmani wa Nyoike eka campaign ahotana Nyandarũa rĩ, mũndũ wĩna hakiri njega atonyire Nyandarũa akĩmera niĩ ndirĩ maendeleo mangĩ ngũmũrehere, but I have one issue. Mũndũ ena mũgũnda wa ĩka 50. Ndĩrenda ngũrehere mũndũ kuma Nairobi oke ũmwenderie ĩka cigana? 5. Wona wamwenderia ĩka 5 rĩ, ũthondeke kanyũmba kega, ũcoke mũgũnda ũyũ ũngĩ ũgũre ng'ombe, ũrĩithie ng'ombe kũ. Very true. Rĩu Kĩmani wa Nyoike okire na system ĩrĩkũ? Ĩyo. Rĩu Nyandarũa mũthĩ ũyũ twĩ nawe, andũ makiraga me maendeleo-inĩ. Nĩguo, tondũ nĩ marendia iria. Nona kĩrĩa we nĩ ũhoro ũcio wa gũtuĩka mũthuri akuaga ena nyũmba, ena mũgũnda wa ĩka 50, ena kanyũmba gatirĩirwo na ikĩngĩ, na gũkũ nĩ kũgwa karagwaka nyeki rĩ. Kĩmani wa Nywĩke nĩ atũninĩire thĩna ũrĩkũ? Tondũ atũreheire andũ a kũgũra mĩgũnda. Atwĩrire tigai kũmia mĩgũnda tondũ mwaheirwo nĩ thirikari burĩ. Mũtũraga mũrĩhaga mathirĩ marĩa mwakombeirwo nĩ thirikari na sacco ĩno. Mũndũ athiĩ arĩhe gathirĩ kau arĩ nako mbeca, endie kamũgũnda. Rĩu Kĩmani era mũndũ wĩna ĩka 10 endie 3 na ngũkũrehere mũgũri ũgũkũgũrĩra mũgũnda na rĩti njega wĩke kaũndũ. Maendeleo marĩa tuona Nyandarua twamonera ha? Hau. Reke gũke mũmbunge ũngĩ wĩtagwo Wanjirũ. Rĩu sister yaku. Ĩĩ. Niĩ rĩ, ndirabuy idea ya anene aya aitũ ũguo mararũa. Niĩ sibuy. Wa kerĩ, ona ithuĩ no tũhũrwo nĩ gũcoka ndini-inĩ kana maũndũ-inĩ irrelevant, tondũ rĩrĩ, he mũndũ ũmwe ũraugire atĩrĩrĩ, atĩ Mũtara nĩ aruithirie nyina. Ndiũĩ. Icio nĩ hiace, nĩ mũndũ ũmwe ndĩraiguire ũguo ũguo. Na Araugire ũguo kũ? Mitandao-inĩ. Tene? Ta wiki ĩmwe ũguo, wiki 2. Nũ ũcio hihi? Nĩ mũndũ ũngĩ waragia. No nyende kũmenya nũ. Nĩkĩ? Ĩhũrĩre Mũtara ndĩmũrie kana nĩ aiguĩte. Nĩ on, it is on. Ĩ. Ĩ. Ngai. Mwanake ũmwe rĩ, wa gwitũ Kayore. Nĩwe last born kwao. Agĩtuĩka wa mũngĩkĩ mũno. Arorire baba ũguo mena nyina nyũmba mũthenya ũmwe na ngoma ciake. Akĩũria, ĩ baba, mami nĩ akoragwo e mũrugu? Baba wamwĩrire atĩrĩrĩ, we no umĩire hau ndagĩka ya mũico, no ũnjĩrire. No umĩire ha? Hau. Mwanake ũcio anga agũthĩirwo nĩ ngari Gĩkũyũ. Rũgano rũu nĩ ndĩrũĩ. Rĩu niĩ ndĩrauga wa Kayore. O ũrauga wa Kayore? Ĩĩ, rĩu ndĩraria mũndũ ũhoro wa mwanake wa Kayore. O ũcio wa Gĩkũyũ nĩ ndĩmũĩ rĩrĩ. Ti Gĩkũyũ harĩa Zambezi. Harĩ ũmwe ũmwe wa agĩire accident, ũcio ndĩraria ũhoro wake. Oririe ithe. Na kau nĩ kamũtugo karĩ kuo Kayore mũno. Ũrĩa ũngĩ magĩthiĩ kwao gĩcagi makĩruithia nyina, agĩcoka Nairobi. Oka stage ya Soweto atũraga arorete riũa. Nyina amwĩrire, nĩ niĩ weka ũguo ma niĩ ũtũre ũrorete ũguo na nginya ũgakua ũrore riũa. Atũraga stage ya Soweto athiũrũka ũũ ta mbira, riũa rĩkĩanjia harĩa arĩrĩkia narĩo. Rĩu mũhunjia rĩ, with due respect, ona ithuĩ rĩu andũ arĩa tũrathura nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ a, tondũ rĩrĩ, mũhunjia, mũndũ aratũire arĩ mũici, nĩ agĩa mbeca cia waganu, nĩ okarũgama, nĩ aheo gĩtĩ, tunaendelea, tunaenda wapi? Rĩu rĩ, ndikuga tiguo ĩ, no kaĩ haha tamenya no kwĩhũrithia tũrehũrithia burĩ. Na nona ndindaga ngĩra andũ atĩrĩrĩ, mũngĩrũa mũrĩ andũ erĩ ũgũthe mũndũ agwe, mũndũ ndacokaga kũmũgũtha. Rĩu haha ithuĩ tũhũrĩtwo, rĩu nĩ kũhũrwo tũhũrĩtwo o ũũ wega, na tũtirĩkĩtie ona ithuĩ kamũira gĩthurano gĩkinyĩte. Na niĩ nĩ ngũhoya andũ aya aitũ anene makire tu. Nona goons rĩu ici cianjĩrĩria kwambata ũguo, nũĩ rĩu goons ici ũguo cianjĩrĩria kwambata itirathira nginya hingo ya campaign ĩthire. Nĩrĩo ũndũ ũyũ ũgeka atĩa? Ũrona andũ magĩtunywo mũthenya atĩa, nginya parking, nginya jamu-inĩ, nginya barabara, na andũ arĩa maraiya matirĩ na guoya, maraiya mwĩroreire, na mũthigari hau na mũcinga, na ndangĩhũra thũkia tondũ nĩ ekuohwo. Ĩtaga atĩa boda ĩrĩa yao? Channel ĩyo tũgereire tio mũhunjia. But anyway, what do I say? Mũndũ ũkwenda gũikara ũthingu-inĩ rĩ, nĩ aikare ũthingu-inĩ. Nĩguo. Tondũ niĩ he kĩndũ kĩmwe njũĩ, ũngĩaga mũgũteithia rĩ, Ngai nĩ aiguagĩra mũndũ tha na akamuonekera na akamũhonokia. Njugaga ndatetwo handũ thikũ 3, na nĩ ũĩ Nyandarua ũrĩa gũkoragwo kũhuana. Thikũ cigana? 3. Ndigana kũrĩo nĩ magui mũtitũ, ndigana kũrĩo nĩ nyamũ iria ingĩ, gwitũ gũtirĩ hiti no ngarĩ nĩ gũkoragwo. Hau no wa sustainire. Rĩu rĩ, nĩ tũthiĩ na perspective ya atĩrĩrĩ, to trust Ngai maũndũ mothe tũreka atĩa? Ĩĩ nĩguo. Na njĩraga andũ merute, niĩ njaragia maũndũ marĩa njũĩ, ndiaragia maũndũ marĩa itoĩ, njaragia na maũndũ marĩa njĩkĩte atĩa? Ũĩ. Ũkũigua mũndũ agĩkua, niĩ ndarutithirio nĩ mami nĩ ihu, nĩ mami, ndĩ wa mami nĩ wa PCA na nĩ mũnene harĩa, akĩndutithia ihu. Rĩu hau nĩ wakĩona harĩa tũkinyĩte. Ngai, mũhunjia, wona andũ magĩthĩna rĩ, nĩ tũtige itherũ. Ndĩna message ndatũmĩrwo haha oro rĩu ĩ. Rĩu ta njĩra, mũthuri ta ũyũ angĩthiĩ arũgame MCA kwao aheo ĩ, Aya, aya, hi Simon, I have a story to tell. I have been forcibly sleeping with my dad, and as we speak, I'm pregnant with him. Now he is telling me to do an abortion ama aniue. Na nĩ mwarĩ? Nĩ mwarĩ. Ona ndamwĩra agoka gũkũ rũciũ. Atu, afanye abortion kana oragwo kana amũrage. Mũthuri ũcio nĩ wona ta aracoka na thutha? Ta njĩra rĩu rĩu ũcio nĩ athurwo nĩwe mũtongoria. Eh? Mũthuri ũcio ũreka ũguo rĩ, nĩ wona ta aracoka na thutha? Ũũ mwana ũcio no egwĩka atĩa? No ekũraga. Nũĩ mahĩtia macio ithe angĩka ũmũthĩ ũyũ na macio ekĩte ma gũkoma na mwana ũcio wake agwatĩtie nginya ciana ici ingĩ ciothe endete. Nũĩ harĩa iria endete ciothe acigwatĩtie mangũ marĩkũ? Nĩguo. Ma nĩ twĩmenyerere ũrĩa tũreka tondũ waigua ndaiguire Wanjirũ wa Auckland akiuga atĩrĩrĩ, na ndĩreciria nĩwe ũraririe ndeto icio ndaria. Ah, mũndũ oka akĩenda mahoya rĩ, tamba ũmũtuĩrie kũrĩa umĩte nĩgetha Wanjirũ rĩmwe ona ena ũgũrũki mũingĩ nĩ aragia maũndũ mega. Niĩ andĩko niĩ rĩ rĩmwe nĩ ndĩmũthikagĩria ũkona nĩ gĩkĩ nĩ kĩraria. Nũĩ nũĩ rĩu rĩ tondũ koe Kenya angĩoragirwo tene. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ koe gũkũ akĩoyaga rũgano rwa mũndũ akarũcambua akauga "Ngai, rũgano rũrũ ndĩrũĩ ruo." Nĩ rwa Raria ma. ma. Ĩĩ ĩĩ nĩ rwa ma. Nĩguo. Na ndĩmere mũndũ erute he mũthuri mũhunjia ĩ ũrĩa watũmire ngamenya kũhonoka okĩte gwitũ akangora njikarĩte handũ ngari-inĩ na hau thutha Sunday kwarĩ Saturday anga hwaĩ-inĩ akahunjĩria ngamũrũmĩrĩra kwa Idi. Mũthuri ũcio arĩ mwega ma etagwo wa kaba arĩ mũruri nĩ andũ arĩa makũheaga ũhoro ũkaigua gũthikĩrĩria. Ahonoka atuĩka mũndũ mwega kwa Idi aneneha ĩ rĩrĩ rĩngĩ anjiaga waganu na atumia. Atumia nĩ mangĩathire ũcirika kwake ũgakora nĩ ataimirie ũmwe athiĩ akoma nake na kũu na andũ marĩ o gũkũ. Mũthuri ũcio agana agana auma Nairobi oka gũkũ auma gĩcagi aingatwo na kũu oka gũkũ Nairobi oka kayore angora aumire na tũirĩtu twĩrĩ twa nyina ũmwe kuma gĩcagi atĩ nĩ ũtungata-inĩ agĩũka agĩtũhira ihu. Ngai. Soweto niĩ ngĩmũkora akĩhunjia Soweto ngĩra andũ ũyũ mũndũ ti straight forward. Rĩrĩa amenyire nĩ ndĩraria ũhoro wake rĩ andũ makĩmũingata. Arahingũrĩte kanitha maĩ mahiũ. Arakuire ũguo tu ta kĩndũ gĩtarĩ na kũrĩa kĩrĩ. Maũndũ maya ũreka rĩu rĩu ta ũcio mũirĩtu ũcio nĩ ũguo ũcio no ũmũthamirie. Ĩĩ ũcio rĩu nĩ wona hatirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda oke acie rũgano rwake Ngai ateithie tu ateithĩke athame. Na rĩu egũthiĩ kũhita okorwo ithe nĩ mũtongu. Rĩu ona akorwo e mũtongu rĩ no nginya tũkariboti ũhoro ũcio. Niĩ reke ngwĩre kũndũ kũrĩa kwega gũthiĩ na ihenya nĩ borithi kana thiĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa FIDA gĩa atumia. Nĩguo. Tondũ mwana ũcio rĩu hau arĩ ũrĩ ũgwati-inĩ. E in danger. Ĩĩ in danger tondũ kũragwo gwake nĩ ta kĩ? Nĩ ta kũbucia. Na niĩ ngĩaria ũhoro wa mũciari kwenda kũraga mũndũ niĩ ndĩ mũira tondũ niĩ nĩ ngwĩraga rĩmwe nĩ ndetetwo arena. Arena ĩno ya ĩkoragwo Jamhuri hingo ya Showground. Ĩĩ ĩĩ wananjĩra. Ndateagwo nĩ my father atũmĩte my brother oke ande nĩguo kĩ ũkue. Ĩni ĩ nduĩke cokora. Haiya. Njage gwa kũinũka na nĩ ndire ndakinyire mũciĩ thaa 9 mũthenya ũyũ ũngĩ ndĩ na nguo cia hũiti njurĩirwo Ngai. Rĩu rĩ mwana ũcio rĩ ndarĩ harĩa arĩ. Nĩguo. Na ciana iria twĩ nacio nyingĩ nĩ ihuana ũguo. Na sister nĩ irakoma na brothers. Sister. Ĩni. Ũgakora mwanake nĩ arakoma na mwarĩ wa nyina. Ũguo na ũndũ ũcio ũtarĩ mũgeni. Niĩ ko nginya sister yakwa ndingĩmĩhagire. Haya ũgacoka ũgakora nyina nĩ mũtumia nĩ mũtongu akoya mwanake wake ũrĩa mũkũrũ akamũtua ndereba atindage nake haha ngari-inĩ. Hena logic. Ti gũkoma. Ta rĩu we rĩ ta tua nĩ watonga ĩ mũtumia waku nĩ atonga. Ndũrĩ na ka first born. Harĩa gakinyia mĩaka 18 no gathiĩ gakeyethere rĩ nyina akona ĩhĩ reke nguagwo nĩ ũyũ wakwa akamũhe driving mwanake ũcio nĩwe magĩtindaga na nyina. Mwana ũcio nĩ ndathiaga tondũ nyina nĩ aramũhĩta na njĩra ciothe rĩ nyina nĩ amũgiragia ũhoro wa kuonana na arũme na atumia mũno. Rĩu mwanake ũcio athiaga eka atĩa? Athiaga akoywo atumia akũrũ nyina ena. Ĩĩ nĩ ma tondũ no marĩonanaga nao. Nĩ mũtumia ũmwe etagwo nyina Jimmy tata witũ ciana ciake matiagĩire na ciana makĩ adapt. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Mwanake ũcio ũmwe tondũ nĩ oĩkaine Naikuru orĩte na itinga akagera Nyahururu okĩte agoka okĩte Nairobi. Athiĩte kũ rĩu na itinga? Athiaga Mombasa, anyitĩirwo Athi River. Na itinga anyitĩirwo Athi River. Ageke atĩa narĩo Mombatha? Raha. Ithe nĩ arĩ nyũmba Mombasa. Itinga? Itinga. Na ũcokire agĩkua, akĩgũrũka agĩkua. Na niĩ ngoma cia mwanake ũcio rĩ, ndionaga tarĩ cia kawaida. Rĩu rĩ, tata ũcio arĩ ciana igĩrĩ cia kũgũra. Na nĩwe wahetwo niĩ akĩndega, kaanjohire rĩu. Tondũ rĩu nĩ ngwĩciria gũkũ ingĩũkaga na V8 ĩrĩa nene biũ. Mũtongu agathiĩ na maru. Ngai. Ndũgũ nduaga, caria. Wakarima ndue gaka. Akĩũria oria mũthee gaka gakuĩte nĩ korae kĩgori. Kandikwenda. Ma, anjige gwake. Na ndamũkoraga mũkawa-inĩ ndĩ secondary akandora, ndamenyaga nĩ njũĩ thiri. No hingo ĩmwe ndamĩkire sure ngĩte, nderire Ngai ndũ, tu ũreke ngera cũcũ, mami tata ũcio nĩ njũĩ ũhoro ũcio. Ndathire gũcera gwake ngĩikara thĩ ngĩmwĩra, na he mũndũ wahetwo niĩ nĩ baba ndarĩkia kũrogotwo mũtitũ akiuga gaka gakuĩte nĩko kũhe kĩng'ori. Na nĩwe aconokire, andoria akiuga, Ngai ndũng'ũ nĩ wakũheire ũhoro ũcio. He kambuni ĩrabagĩire indo ciayo gũkũ ĩ, a ngari na nduthi ĩ. Ĩ nũĩ nduthi cirendagio ngiri, ya 150cc ĩrendagio 150, ĩrendagio ngiri igana. Ya Nduthi? Ĩ 125 makendia ngiri 90. Reke ngĩgĩkwĩre, ĩ harĩa rĩrĩ, nona Lusaka, harĩa kanitha-inĩ wa Harrison, wacoka na thutha hanini etagwo atĩa moto ũcio yarĩ hau? Etagwo General, etagwo kĩ? Something GM kana? GM. Nĩ matiahingire wĩra. Nĩ nĩ mabagirie indo gũkũ last year but one. Ndiũĩ. Indo icio ciothe nginya macini iria cia marĩ nacio. Karenjini icio na mbaruhia icio tũratinda tũkĩona gũkũ ta marakena tũkĩrũgarũga gũkũ. Wathiaga ũgakora nduthi magana merĩ cioywo nĩ mũthuri wa ũmwe mũbaruhia. Agatwarĩra andũ ake agathiĩ kũmapromote. Kwarĩ na nginya nduthi ici, kwarĩ na indo nyingĩ cia ukulima. Andũ, indo icio ciabagirwo nĩ athuri acio a nakũu, magatwarĩra ciana ciao meke atĩa? Rĩu we tondũ wĩ wa Kiambu rĩ, nĩ ũiguaga Lions Club nĩ mathiaga itũra gũthondeka andũ. Ũrĩ wamaigua Central? Atĩ mũmbunge fulani nĩ atwara andũ kwao. Nĩ ũiguĩte kaũndũ kau Rift Valley na Nakuru? Igwe mũndũ arenda gũthondekwo maitho gũkaigua Lions Club rĩ nĩ marathiĩ for free, marakampu Nakuru, marakampu Eldoret, marakampu fulani. Wĩra ũcio ũrutagwo mũndũ ũrĩa wonekete na thĩna akarehwo gũkũ Nairobi. Andũ aya aitũ marĩ na tũnua tũtũ twitũ tũnene rĩ, nĩkĩ mekĩte nĩgetha ũndũ ũyũ ũtuĩke nĩ ũragacĩra na Gũtirĩ. makorwo nĩ marateithia andũ? Gũtirĩ ona ndingiuga nĩ harĩ niĩ. Hakuna. Tondũ rĩu nona mũndũ ũgwĩtwo Simon, ũngĩkorwo wĩna thĩna ngũhe ngiri ngakũheaga magana merĩ rũcinĩ ndinagũteithia. Ndũnandeithia. Mũndũ andũ aya tondũ nĩ marauga nĩ matwendete nĩ mendete rũrĩrĩ nĩ makĩendete rĩ. Nĩ andũ aigana mena mathĩna? Ta rĩu he mũthuri ũmwe ĩ, etagwo Accurate. Accurate akoragwo na gĩkomba, akoragwo na hardware Githurai. Nona wahĩtũka comparative hau ũguo gĩikũrũka. Mũthuri ũcio arĩ hau. Mũthuri ũcio e mũtongu mũno, ena hardware ĩtagwo Accurate ona rĩu ĩho. Ndirangũ athiaga akagũra hurumbarũ ta magana merĩ, agoka agaciga haha hake nduka-inĩ, agathiĩ thoko. Mũndũ wothe warĩte indo ciake thĩ nĩ mũndũ ũrigagwo nĩ nakũ. Akamera ũka harĩa hakwa ngũnengere hurumbarũ, ũnengere ta ngiri, hurumbarũ nĩ ya ngiri ta ithatũ kana inya, rĩu hingo ĩyo tiga rĩu ĩgĩte goro. Ũndĩhage tũbeca tũu tũnini ũkandehagĩra igana kana magana merĩ o hwaĩ-inĩ, wone kĩndũ gĩa kũruta wĩra nakĩo. Ĩĩ nĩguo. Reke ngĩgĩkwĩre, mũthuri ũcio nĩ oĩkaine Gĩthũrai thoko. Na ti atĩ nĩ indo ahetwo nĩ thirikari ciake, ũkaoe hurumbarũ gwakwa, agũraga hurumbarũ na rori akarehe gwake. Athiĩ thoko mũndũ wothe arona ena, na akamera we wathiĩ thoko ona mũndũ ũngĩ wĩna thĩna ũrenda hurumbarũ. Mwĩre oke haha ndĩhage kahora kahora muone cia kũruta wĩra. Nĩguo. Mũndũ ũra participate gũkũria itũra e wiki. Anene Ta njĩra a kwĩna andũ ikũmi ta acio. Andũ a itũ rĩ, wĩra ũrĩkũ marutaga? Gũtirĩ. Gũtirĩ tondũ ona ũngĩmũhũrĩra thimũ rĩ, hatarĩ ũndũ we mũrateithania nake rĩ, hakuna kitu unaweza sema. Ndĩrakorire mũthuri ũmwe ĩ, na ti kwĩhũrĩra ndebe mũndũ ũgwĩtwo Simon. Ĩ nĩguo. Handũ ngũraga indo Komoroku rĩ, mũthuri ũcio nĩ Mũnjaruo. Na no ndĩmũhũrĩre thimũ ndũkae kuona tarĩ o kĩ, etagwo Opiyo. Ngari yake nĩ Nissan Sunny, nĩ Nissan something ka mĩena ĩrĩ. Gakacina rĩrĩ, computer mwena ũmwe na ndaramenya, gagacoti. Gakari kau gekĩrwo ngia gatingĩambata karĩma gaka. Nĩwona ũguo haha hambatĩrĩire ũũ? Gatingĩambata. No athire kũndũ burati. Handũ ngari ĩrathiĩ, nĩwona ngari ĩtegũcina na plug igĩrĩ. Rĩu rĩ, mũthuri ũcio niĩ ndimũĩ. Gakari gaka kanini ngĩgũra magũrũ ngĩkĩra magũrũ ma sport ingĩ macio mangĩ rĩ, nĩ warutirwo ndũgĩtiga ngĩmaiga mbuti. Niĩ ngĩũka kũgũra indo Komoroku ndahingũra mbuti nĩgetha njĩkĩre kĩrĩa ndĩrekĩra rĩ, mũndũ ũcio na tũtiaragia niĩ ona ndiamũĩ, ti mũndũ twaragia. No nĩ maramenya tondũ makuagĩra taxi harĩa Komoroku handũ supermarket-inĩ. Akĩnjaria pastor, si, ninaona umeweka gari miguu mzuri, si unipee miguu mbili hiyo hiyo niweke kwa hii gari yangu. Ndarĩ na magũrũ merĩ rĩu marĩ hau ngari-inĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Angĩmũria utanilipa pesa ngapi, agĩkĩnjĩra mbeca iria arenda. Ngĩmwĩra o kũgũrũ ndĩhe ngiri cigana igĩrĩ. Mũthuri ũcio rĩ, nĩ ekũndĩha? Ndagũkũrĩha. Nĩ thĩna. Ngĩona nĩ anjia kũnjĩhitha. Ngĩmũtaima mũthenya ũmwe ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ mzee ni nini? Akĩnjĩra rĩu marĩ pastor, mi naishi Kariobangi. Mi ile mambo niko na watoto wangapi? Watano. Watatu wako secondary. Ninaishi Kariobangi na ni ngari hii tu. Niĩ ngĩmwĩra we don't worry, ukipata 500 niwekee. Rĩu anyonaga akora. Rĩu rĩ, ngari yake reke gĩcine computer ĩ. Ĩthondekagwo ngamĩkoraga ĩigĩrĩirwo mahiga haha igũrũ ĩkaigĩrĩrwo mahiga ĩ. Niĩ ũngĩhĩtũka o ndathiĩ, ngakora ngari ĩigĩrĩirwo mahiga ndĩrĩ wĩra araruta. Rĩu ngamũkoraga hau ngari nĩ nginya ngĩũria atĩrĩrĩ, hii ngari na hapa moro-inĩ ĩyo ndũngĩtĩkĩrio kũiga ngari yaku atĩ ĩigĩrĩrwo mahiga ũmĩtige. Ũrĩ nĩ mĩpenalty. Ĩno ĩrĩ o haha. Ngĩmũria ni nini ilifanya. Akĩnjĩra atĩrĩ, sasa hii pastor ngari yangu sijui imejaribu kutengenezwa hapa na watu haijaamuka. Ngĩkira ngĩmũrora ĩ. Ngĩciria kaũndũ kau kanini nako rĩ, ndĩmwĩtĩre makanika. Ngĩta Mũnjaruo mũrata wĩtagwo Eriko. Ngĩmwĩra Eriko, ũka parking ũka haha Shujaa Mall, ĩtagwo K Mall. Kuna gari ya mtu anakaa hivi na hivi, nikimhe namba. Kuja uangalie ni nini. Niĩ moka rĩ, ngari yanjia gũthondekwo gĩkwĩrwo anga gũgĩtuĩka nĩ kĩ, anga nĩ koiro njũru. Tũgĩkĩra. Tũgĩthiĩ rita rĩa mbere, ngari ndĩroya. Ngĩmwĩra we Oriko make sure hii ngari imefanya. Rĩu rĩ, yakĩrutanirio tũgĩkora nĩ computer ĩhĩte. Mwena ũmwe gacoti. Computer ngari ĩno rĩ, nĩ ngiri 25. Ndanjirie rũgendo ndaugire ndikũrũtigĩra gatagatĩ. Mwanake ũyũ thĩna ũrĩa arĩ naguo ũhuana ũrĩa ndarĩ naguo hingo ĩmwe ndagaga mũndũ ũngĩndeithia. Rĩu rĩ, tũrĩte ta 10,000 rĩ, ũyũ okĩra gĩkĩ gĩkarega kuoya, ĩkĩra gĩkĩ gĩkarega kuoya, ĩkĩra gĩkĩ gĩkarega kuoya rĩ, ngĩmwĩra tuendelee na safari. Rĩu Oriko ũcio arutire computer akĩnjĩta akĩnjĩra angalia mahali, nĩwona ũrĩa ĩigana? Ĩcinĩte mwena ũmwe ĩgacina karaũndi ũguo. Rĩu hau thĩna nĩho ĩkĩ? Akĩnjĩra inaweza lipiwa. Mũndũ ũcio akĩnjĩra hii hatuwezi lipia. Ngĩmwĩra endeni mtafute. Yacaririo mũthenya ũmwe wa kerĩ ĩgĩkĩoneka tondũ na mwanake ũyũ nĩ akĩũĩ kũrĩa twaraga ngari. Niĩ nĩ niĩ ndaugire ĩrehwo, ndendeirio ngiri 20. Ĩcoke ĩthondekwo yagĩre. Mũthuri ũcio nĩ Mũnjaruo ona ti wa gwitũ, ti Mũgĩkũyũ. Anyonaga akarigwo gwĩka atĩa, akanjĩra pastor, unajua hii pesa lazima nitakurudishia. Ngĩmwĩra mimi sikuwa ninakutengenezea ngari unyonage ũkora. Ndĩrenda tũthiĩ na mbere na rũge na rũgendo tondũ mũndũ ũcio ta imagine ena ciana ithano ĩ, ngari ĩno arĩaga rĩ, mũciĩ wake nĩ weka atĩa? Nĩguo. Rĩu rĩ, niĩ ndarorire ciana cigana? Ithano. Na mũtumia. Nĩguo. Anjĩra ino iticokete cukuru. Ĩ nĩguo. Ngĩmenya reke gakari gaka tondũ nĩ kwarĩaga rĩ, reke ndĩmũkĩrĩrie. Ndĩmũthondekere. Gokĩra eraga njaruo ciothe na ndameraga na Gĩkũyũ, ameraga na Kĩnjaruo kĩrĩa itaraigua. Rĩu ũkona andũ acio magakũgeithia mainamĩrĩire, na niĩ rĩu rĩrĩa ndonire nĩ marahe gĩtĩo kĩu, ngĩtiga kũpaki mwena ũcio makoragwo ngapaki mwena ũyũ. Ũkĩmeherera. Ngameherera. Ndĩreka ũguo nĩkĩ? Ndanakorwo thĩna-inĩ mũhunjia. Niĩ ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathũkĩrwo nĩ ngari bara. Ũkoria ũguo. Ũkarigwo gwĩka atĩa? Niĩ ndanahorerwo nginya nona ũkiuma rĩrĩ njirũ ũgĩũka mwĩki. Niĩ ngĩhoreirwo nĩ ngari karĩma-inĩ kau mũndũ athiaga kwambatĩrĩra ũguo. Ĩkahorera hau kĩndũ thaa ithatũ cia ũtukũ. Ma nĩ mũthuri wokire na njikarĩte hau na ũmenye hau nĩ riski. Agĩũka akĩnjũria gĩthomo nĩ kĩkĩ nĩ tene. Umĩte Njirũ ũgĩũka Mwĩki. Na nĩ harĩ ha Kenyatta haha nduma-inĩ. Hatũraga hahũranagwo. Nĩndona hau haikũrũkaga ũguo gacoka ũkambatĩrĩra. Hau hatũraga hahũranagwo. Ndathire kwambata gakĩrega na gakĩrega. Na gakĩaga kũruruma. Akĩngucia akĩnginya akĩnginyia Mwĩki. Ũgacoka ũgacoka. Rĩu mũndũ ũcio ũmũririkanaga. We angucirie nginya Mwĩki borithi. Rĩu andũ aya twĩ nao rĩ, mũhunjia rĩ, bata wa kũnyita anake 100 ũkamahe 500 mathiĩ mageke meci rĩ, Ndũramateithia. ko tangĩmahe meke ũmanjĩrĩrie kaũndũ megwĩka na inyuĩ andũ aya nyinyi mwateithio teithĩkai. Ona ni he mũndũ wanjĩtaga handũ ĩ ĩ tondũ no arakĩhũthĩra kaũndũ ĩ tũgĩtigana akahe 500 200 na nĩ mũndũ wĩna mbia biũ. Mũthenya ũmwe ngĩmũ approach ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ko tangĩndeithia na 100,000 ĩ njike ona njige kaũndũ fulani ĩ nĩ tuoranĩirwo hau na hau nake. Nona niĩ rĩ niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, andũ aya maratinda magĩtũhũrithia thirikari rĩ, nĩguo nĩ meke kaũndũ ũkiuma ta rĩu my sister aumire mbunge atahete nginya ngui ngaĩ. Nginya nyũmba ndaikaraga andunye niĩ ndiũĩ kũrĩa atwarire indo ciakwa cia nyũmba. Nĩguo. Ũhoro ũcio ũgĩthira atĩa? Ũguo. Rĩu rĩ andũ aya rĩ nĩ matige gũtinda magĩtũikia na inegene inene gũkũ makĩhũra thirikari ĩ. Nĩguo. Tondũ ndĩna ma mũndũ ũgwĩtwo Saimo nĩguo ũngĩko ta rĩu nona anake aya ũronia wĩra haha, mwanake ũrĩa ũkĩte ũkamũhe wĩra haha na nĩũĩ nĩ mũndũ mũremi rĩ, kana nĩ mũndũ mwaria, nĩ mũndũ mwendi gũtonyana na andũ rĩ, amenya kĩrĩa arĩona hwaĩ-inĩ rĩ, ndangiuma ha? Ndangiuma hau. No nginya atinde. Ũguo andũ aya ũrona makiumĩra gũkũ bara rĩ, ti kuga matingĩka ũndũ, no meke ũndũ, no wa kũma support nũ? Hatirĩ. Gũtirĩ ona hanini. No nginya tũ assist each other. Na ti kũ assist each other. Ta rĩu ndekire ũguo ĩ, ngĩgũra kamera. Kamera ya 120,000. Ndamĩgũra rĩ, Canon. Ngĩona ndĩrahũra mbica ũrĩa ndĩrenda tondũ niĩ ndĩrenda kĩndũ gĩgũthiĩ continuation. Ndirenda ũhoro wa kũ edit. Niĩ ũhoro ũcio wa editing ndireka atĩa. Mwanake ũrĩa wandĩrĩte tũkagũre kamera ĩyo nake rĩ, nĩ cousin ya mũtumia wakwa. Nona rĩu tũgathiaga nake twatigana tũgĩthiĩ gũtigana rĩ, ahũraga mbica rĩu akanjĩra mi ngomboraga ndagĩa na ka event rĩ, thiaga na gũkũ Kawangware gwĩ kũndũ ngomborithagio kũngĩ mara gwĩ kũndũ ngomborithagio rota satellite kamera ngarĩha 5,000 ngatinda nayo mũthenya mũgima. No igua nĩwe twĩ nake. Niĩ tũgĩtigana hwaĩ-inĩ rĩ, ngamũnengere 2,000, nĩ ngũmũne 1,000, 3,000, twatinda nake taũni tũgĩka, nĩ twagũranga tũindo nake. Baba wao rĩ, nĩ bishofu wa kanitha fulani gũkũ. Rĩu rĩ, niĩ rĩrĩa ndarorire kamera ĩno ngĩona ndĩrandeithia rĩ, tondũ niĩ ndĩrendaga kĩndũ gĩa gũthiĩ, ndoigaga kamera rĩ ici rĩ, atĩ ĩtwaraga mbica mathaa marĩa ũrenda. Niĩ ngĩkora nĩ ya gwĩkĩra ndagĩka thate ngaruta ngekĩra, rĩu ndarutaga USB ĩyo ngekĩra thimũ-inĩ ũgakora rĩu ũguo, ndirenda ũguo nĩgetha ndũme. Ngĩmwĩra mi sitaki, nataka ile kamera inaenda 24. Rĩu nĩrĩo ndagũrire Sony. Sony ona mathaa mana nĩ ĩgwĩka atĩa? Na ga Sony karĩa kau wonaga ga Sony kau kanini rĩ, ona ũngĩteng'era nako nĩ kaigaga mbica ciĩ stand ũtekũinaina. Rĩu ngĩrora mwanake ũyũ ngĩmwĩra rĩu rĩ, kamera ĩno rĩ, ko tangĩreka ngũnengere ũndĩhe mbeca kahora kahora. Mwanake ũcio rĩrĩa ndamũneire kamera ĩyo, akenire na agĩthiĩ akĩra nyina, niĩ kamera ĩrĩa anjĩraga atũraga eraga aciari nĩ marenda, nĩ arenda no gũtirĩ ũrĩ wamuoya serious gwĩka atĩa, kũmũgũrĩra. Niĩ rĩrĩa ndamũneire akĩnjĩra evangelist, cousin nitakulipa hii. Ngĩona nĩ anina mĩeri 3 ndarĩ aneona ndururu. Rĩu ngĩmũria ĩ kaĩ gũthiaga atĩa? Nũĩ athire akĩaria na nyina, nyina akĩoya mbeca makĩnjĩkĩrĩra thimũ-inĩ. Mwanake ũcio ndamũnengere kamera ĩyo, ndaninire mĩeri 4 gwa ithe. No gũthama ekire atĩa? Athamire. Na akĩgũrana, ona akorwo ndekire ũhiki, akĩgĩa mũtumia rĩu ena mwana. Rĩu gwakwa nĩtũrendaga mbica cia rĩrĩ, bamĩrĩ yakwa ta ciumia 3 makauga atĩrĩ, nĩtũhũrwo mbica iria ihũragwo studio ĩ, icio ciĩtagwo anga maciĩtaga cia kĩ? Professional icio na kĩnyamũ kĩu. Niĩ rĩ, ndacaria mũndũ ũrĩa ũngĩtũhũrĩra mbica rĩ, ngĩa? Kĩega. Mũirĩtu wakwa na airĩtu akwa nĩo maririkanire mũndũ ũcio, githĩ ndahũraga mbica ng'ania, githĩ ndahũraga mbica, getagwo Kevin, ndahũraga mbica e handũ ena haha bypass, nĩwe tũgũtwara rĩu Sunday hwainĩ thutha wa maũndũ mothe rĩ, tũkĩmuoya tũgĩthiĩ. Nĩguo. Ngĩkora kamera ĩrĩa nĩyo anja ci kamera ndiohi nĩ twahũrirwo mbica cia 20,000. Ye cia 20,000? Ĩĩ, na kamera ĩyo rĩu twarĩkia ndamũrĩha tondũ ndamũheire down payment ya 15,000 rĩ, akĩnjĩra, unajua hii ni kamera ile. Rĩu mwanake ũcio na mũciĩ wake ena maũndũ na atũraga ateng'era nginya nĩ athomire university na nĩ arona mawĩra, no kamera no akomborire. Niĩ ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ, ndekire ũguo ngĩthiĩ kũracia rita rĩake, ndikariganĩrwo ma andũ othe ngĩmakomborera ngari, ngari ĩrĩa nderagĩrwo ya mũhunjia mwenzangu akĩnjĩra, evangelist, ndũkamake mbeca, rehe ngari ũkamĩona gwaku rũcinĩ. Niĩ mũthenya wa gũthiĩ ũrori rũcinĩ ngari nĩ kũrĩ gũtirĩ, no niĩ itarĩ na aya angĩ othe menayo. Nĩguo. Ngĩrwo nĩ mũndũ ũmwe akiuga, o ũyũ wahete ĩno, akĩnjĩra, ta thiĩ hau ha PCA uge ng'ania ĩ wĩre akũnengere ngari. Ngĩthiĩ rĩ, ndakorire ngari iria kaoci nĩ hingo itĩ cia thambio ĩ cigĩtwo harĩa riũa-inĩ iniare ĩkĩrĩ Nginya njitu nĩ maĩ, ĩ njitu maĩ, ndirĩ ngari ya gũthiĩ ngĩnengerwo. Niĩ ndiũĩ kana nĩ ũrona ũhĩngĩcanĩtie ngari ici cia automatic gear, ũgekĩra kĩrĩa gĩtarĩ kĩo, ndĩkĩra speed ya 40, ngari reke nyume nayo twathiĩ Njoro. Ũgekĩra kĩrĩa sport. Ndiũĩ ngia yayo rĩ, ũngĩmeci na ngari icio ona ngia maguta ma ngia rĩ, harĩ ũndũ ĩthiaga ĩkarega kuoya speed. O ĩgathũkia ngia. Ĩgathũkia ngia. Rĩu yathia nginyĩte maguta biũ nĩ speed yake rĩu rĩ, ndamĩkĩra ngĩthiĩ, twakinya Naivasha ngĩmekĩra maguta ma V-Power, no ũkorwo nĩ kuoya nĩ yakinyia 60. Andũ arĩa angĩ manjeteire Naikuru twĩgirigiri. Ah, niĩ ndikariganĩrwo. Yes, karibuni sana, karibuni sana. Nĩ twamũgeithia eroreri aitũ, twĩ haha ndĩna director na Mr. Kamori. Kamori, ngwĩciria rĩu ona nĩ ngũgwethera rĩtwa CEO. Twĩ haha na nĩ tuoka twĩ gũkũ mwena wa Katutu wĩ haha ĩtiguo, na haha nĩ twendetie broti Katutu commercial ĩtiguo, tondũ barabara nĩ wĩno haha. Hey, haha ona ndikwenda kwaria muno, mko karibu sana sana. Rĩu haha nĩ harĩa tugaga ũngĩhĩtia ũhinge maitho ũguo atĩ uge atĩ reke ngokĩra rũciũ, ũgakora hatirĩ. By the way, haha nĩ ti harĩa twatangathire broti igĩthira na ũtukũ ũmwe. Hey, rĩu twĩna mũgũnda ũngĩ haha na nĩkĩo tuoka ndĩ haha ndĩ na Kamori na director na nĩngwenda matũgeithie. Mko karibu sana. Tũtagwo Simon K. Reke tũgeithio nĩ Kamori tũcoke tũgeithio nĩ director. Kamori. Yes. Mwĩroreri wa Simon K TV, na niĩ ndakũgeithia, niĩ nĩ niĩ Kamori Simon. Andũ aya nĩ niĩ ndwaraga site, mahũra thimũ no niĩ twaragia nao. Ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno Simon, tondũ mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩa tũngiuga kũririkanwo nĩ Ngai. Ĩĩ. Hii nĩ ndĩrona harĩa ũrĩ. Kuona kanyamũ gaka haha karĩ nĩ Ngai ũtũririkanĩte, koguo ndĩmere maikare hau. Director nĩ egũkorwo agĩtũ take through, koguo nake mwĩroreri atuona hau nĩoe ikinya na akĩambie thabarĩ ya ciĩko. Nĩguo. Yes. Wow, thank you mũno Mr. Kamori. Director, wĩ karibu sana. Asante sana. Rĩu rĩ Simon rĩ, ũgeithia andũ aya aitũ. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Tionanĩte. Ĩĩ nĩguo. No Ngai nĩ agĩthiĩte atũtwarĩte wega. Na tũkehoka onao o harĩa o mũndũ o mũndũ arĩ. Ĩĩ nĩguo. Atĩ Ngai nĩ amũigĩte wega. Nĩ amũgitĩrĩte. Ĩĩ nĩguo. O toguo Kamori iga. Teng'ateng'ere. Tondũ kidogo mwaka ũcio nĩ wanyitana kidogo. Ĩĩ nĩguo. No ũyũ tũretĩkia atĩ Ngai nĩ egũkorwo ekĩte atĩa? Ekĩte maũndũ mega. Ekĩte maũndũ mega. Koguo toguo Kamori iga andũ arĩa othe mena taitũ ciao. Ĩĩ nĩguo. Ciĩ ready. Koguo andũ magakorwo makĩgĩra taitũ. Ĩĩ nĩguo. Nĩgetha tũthiĩ tũthiĩte hamwe Simon. Nĩguo nĩguo. Thank you so much. Director, handũ haha wanatarĩria mũno. Hakuhĩ maita haha ngwĩciria nĩ twendetie broti maita maingĩ mũno. Ĩtiguo? Mũno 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 mũno. Ĩĩ nĩ twendetie broti nyingĩ na haha citirũgamaga, nĩ gũthiĩ gũthiĩ gũthiĩ, tondũ actually ngwĩciria producer ndiũĩ kana nĩ ũraigua ngari ikĩhĩtũka, nĩ ũraciguĩra kwa umbali. Okay, nĩ wakĩigua mwĩroreri wakwa, mũgũnda ũyũ ũramiĩ haha nĩ mita kĩndũ cigana? 50 meters. Mita 50. Wow. Ĩĩ. Tugire nĩ thate. Tuge nĩ thate. Na rĩu ĩno ĩyo nĩyo bara ya gũkĩingĩra haha mũgũnda-inĩ, ũguo ũkomeire bara. Nĩ handũ hega mũno director, no nĩ gũkũhe o kamweke gaka tu ũtarĩrie o ndagĩka cigana ũna, nĩgetha hihi mũndũ ũtarĩ waigua watũigua kana ũtarĩ watũthikĩrĩria amenye nĩkĩĩ tũramwĩra ũhoro wakĩo. Karibu sana. Saimo rĩu rĩ, ĩno nĩ extension ya Katutu Commercial. Nĩguo. Katutu tũtũire tũinĩte. No mũndũ ũtoĩ, waima Thĩka, thĩinĩ wa ithaa rĩaku rĩmwe, ũgũkorwo wĩ handũ hetagwo Katutu. Nĩguo. Katutu ĩ along barabara ya the Greater Northern Corridor. Nĩyo ĩno. Ĩrĩ ĩĩ ĩnyitithanagia Garissa Road na ĩkanyitithania Mombasa Road. Ĩĩ nĩguo. Kũndũ gũkũ nĩ ndũrangwĩra Simon nĩ Kanani. Kanani ya ya kĩ? Ya Kenya. Nĩguo. Actually. Ĩĩ. Na Saimo haha tũrĩ twĩ thĩinĩ wa Katutu Town Center. Katutu Town Center. Ũrĩa warĩ original owner wa mũgũnda ũyũ nĩwe wendetie Katutu. Oh. Guoko gwaku kwa left ũrorete na Nairobi. Okay. Katutu yothe guoko gwaku kwa left mwena wa othe wa Nairobi warĩ thĩinĩ wa title Mũgũnda. ĩno. Okay, okay. Koguo taũni ĩno Saimo nĩkĩo tũmĩtaga commercial. Nĩguo. Tondũ gũkũ guothe tuonaga oro taũni. Okay. Koguo tũkawĩra atĩ mũndũ wĩ hau oke nĩgetha aigithie. Nĩguo. Na Saimo kũndũ gũkũ nĩ ũĩ nĩ kũrĩ thitima. Nĩguo. Nĩwe ĩrĩa. Ĩĩ. Maĩ Ĩno haha. mekuo. Nĩguo. Maĩ ngũthũraga ngwĩraga nĩ makuma kũrĩa Songea. Kitwasco ma Songea. Ĩĩ. Barabara nĩwe ĩyo, Nĩguo. mathibitarĩ, mathukuru, taũni, gũtirĩ services itarĩ thĩinĩ wake Wa wa kũndũ gũkũ. Nĩguo. Ngacoka ngakwĩra ũngiuma haha thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 10 wĩ Kabati. Kabati ĩno ĩ haha nene ta Thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 15 wĩ Matu. Ĩĩ nĩguo. Thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 30 35 wĩ Mwingi. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ Saimo hakĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũngĩgĩkorwo ũgĩetha. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ angĩkorwo agĩetha. Koguo tũkamera me karibu mũno o ta ũrĩa Kamori egũtarĩria. Nĩguo. Atwĩre atĩrĩ rĩu taito ici ũrĩa tũtinangĩtie na ũrĩa tũrendia. Nĩguo. Karibuni sana eroreri aitũ. Na ndĩmwĩre handũ haha. Handũ haha nĩ twĩrĩga gũtangatha mburoti. Twarĩra makĩria ma mũgũnda ĩka cigana ũna. No niĩ ona tondũ ndĩrendaga gaburoti haha. Ngĩũkĩra rũcinĩ rũrũ rũngĩ ngĩra Kamori kaburoti karĩa ka mbere rĩ akĩnjĩra Saimo ũkĩra toro nĩ gũkoma ũkomete buroti hatirĩ. Ũguo haha nĩ harĩa citangathagwo. Actually ta rĩu andũ arĩa magũrĩte handũ haha na nĩ marahamenya manoka, ngwĩciria he mũndũ ũngĩona video ĩno age kũgũra, tondũ ona nĩ kũrĩ andũ mendaga igĩrĩ angĩkora ndangĩhota kuona igĩrĩ. Rĩu ngwĩciria maigua video ĩno rĩ, nona nĩ magũgĩcangamũka ihenya. Ũguo we mwĩroreri wakwa wona video ĩno harĩa ũkũmĩonera, yeah? Ndũkarĩe marĩgu. Na nĩ njũĩ Kamori ndagũtũhũra tondũ director nĩ wega, tondũ nĩ tũconsideraga mũno mũno mũno, tondũ kwaria ma korwo nĩ kwendia rĩu ũrĩa kambuni iria ingĩ irendia haha rĩ, handũ haha no twendie goro. Na nĩ wega, no tondũ wa ũrĩa twagĩkorwo twaria uga, tondũ nĩ kũrĩ andũ makĩgũrĩte haha, tũtikamatindĩke mũno. Ĩtiguo? Ĩĩ. Na ndĩkĩmere o ũrĩa twĩkaga, mũndũ ona video ĩno nĩ ahũre namba itũ ya thimũ 0715 999909, atũmĩrwo mabu, ũthure kĩa gĩaku harĩa ũrĩ, tũgũtũmĩre account number, ũrĩhe, ũtũme message, ũheo rĩthiti, ũheo sales agreement. Ũkĩnina mĩeri 2 kuma mũthenya ũrĩa ũkarĩkia kũrĩha, tũgakũgarũrĩra title yaku ĩingĩre rĩtwa-inĩ rĩaku. Nĩguo. Ĩni. Mwĩ karibu sana. Ona angĩkorwo wĩ kũnene wĩ diaspora, tũkwĩraga twĩ haha nĩ ũndũ waku, twĩna Kamori. Wahũra namba ĩyo kana ũhũre namba yakwa, nĩ tũgũtaragĩria wega. Wenda tũgũtũmĩre mapu, nĩ tũgũtũmagĩra kila kitu. Ona wĩ kũnene taitũ nĩ ĩgũkinyagĩra o kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ, wĩ Gulf, wĩ na gũkũ mĩena ĩno ya diaspora ici cia na gũkũ rũraya, UK, huko kwote map, taitũ nĩ gũgũkinyĩra o wega mũno mũno. Mũgĩkĩenda gũka wabici-inĩ ti kũrĩa Thĩka, ugaga nĩ ũkĩingĩra Thĩka ũhĩtũke betũrũ ĩyo ĩ hau ya Shell, ĩti harĩa Gatitũ hau Shell hena building ĩtagwo Mco Plaza building. Ũngĩũka kũu third floor room 302 nĩ ũgũkora wabici cia tayari kũu. No ũngĩkĩrigĩrĩrwo mũno rĩ, Namba cia thimũ ciĩ hau, nĩ cirathiĩ hau ũguo thĩ, nĩ ũgũciona. So asanteni sana, director. Ngwĩciria ndiũĩ kana hena ciugo ingĩ ngĩkĩaria haha tũtanarĩkia. Ithuĩ no kũmera atĩrĩrĩ, marathimwo. Amen. Ũndũ ta ũrĩa tugaga, rũciũ ciana itikanakũria atĩrĩrĩ, ĩ baba, ĩ maitũ, atĩrĩrĩ, arĩa angĩ makĩgũra rĩ, warĩ kũ? Nĩguo. Ĩĩ, mĩaka ĩngĩ ĩgũka, ũgũkora nĩ mirioni, mamirioni ma mbeca. Na tũtikwenda gũkanaiguaga atĩ twendagia 150 hĩndĩ ĩyo ndwahotire, rĩu haraima mirioni 2 na ndwahota kũgũra. Koguo tũkamera me karibu mũno, na Ngai amarathime mũno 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 mũno. Amen. Thank you mũno, ona inyuĩ Ngai amũrathime mũno na mũthiĩ na mbere kũruta wĩra mwega ũcio mũrutaga, kũ make sure atĩ andũ aya nĩ methagĩra mĩgũnda handũ hega na mũkamahe taitũ. Nĩ mwakĩigua taitũ ciothe nĩ nyũmũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩna kĩũria. So rĩu mwĩ karibu sana, nĩ twamũkaribisha mũno. Ndĩmũtigĩre hau, niĩ njĩtagwo Simon K, na mũthiĩ na mbere gũ-subscribe na kwĩrorera. Asanteni sana. Rĩu rĩ, ruta mũndũ thĩna-inĩ hĩndĩ ĩrĩa harĩ mũhunjia ũcio wanjĩkire ũguo nĩ mũrata wakwa, na nĩwe marĩ na mũhunjia ũrĩa njakara gũthiĩ gũkwĩra na gũkũ kwa maraya ũcio nĩ warĩ personal driver yake, na nĩ mũhunjia ũtaniĩ. Ndimwĩtie ngari ma mũthenya wa ũhiki wa ũthoni wakwa na tũgũthiĩ Njoro andĩria. Rĩu ĩyo ndakomborithio nginya yarĩ njigũ ite tũikage maratathi ma naironi. Rĩu rĩ, andũ aya nĩ matuĩke kaũndũ ĩ, nĩ matige tũnua tũtũ mena tuo, tondũ ndĩna ma mũndũ ũgwĩtwo rĩu ndiga onake ndige kuga wa Mũnyoro, tondũ gũkĩrĩ andũ me rungu rwake mangĩka kaũndũ tũreka atĩa. Tũrona. Niĩ rĩ, njĩraga ũndũ mũndũ ũndũ mũhũthũ, ĩno nĩ ngiri, ũthiĩ Gĩkomba ũgũre mĩbuto ya 50 ya kũbagia, ũigĩrĩre kĩande, ũthiĩ ũkendie kũrĩa ũtoĩkaine, wone ũkĩfaulu. Mũndũ ũrĩa ũthikagĩrĩria nĩ ekaga atĩa? Mũndũ wĩna wĩra araruta, mũhunjia ndangiumagara akauge hũĩ hũĩ na gũkũ nginya Na atumia. Andũ aingĩ kĩrĩa magaga evangelist nĩ kĩ? Nĩ kũboostwo. Kaboost kau. Kanini. Kanini. Mũndũ ena idea na ena maũndũ Rĩu niĩ mothe. Hĩndĩ ndatũraga njugaga tuma Ngai narĩ korwo no nyone tu mũndũ ũngĩhe ona akorwo no ngiri ta 20, hau hangĩ nĩ ngwĩtwara. Nĩ ũgwĩtwara. No ndũngĩona. Hakuna. Rĩu rĩ, ona ithuĩ nĩ twendane. Nĩguo. Tondũ ta rĩu mũnjaruo ũmwe angĩkua gũkũ, nĩ marĩ kĩama kĩao, o mũndũ arutaga ciringi ĩyo, othe me urban, mũndũ ciringi ĩyo. Ta njĩra, andũ acio mena unity ĩhuana atĩa? Nĩyo nĩ unity njega mũno. Ciringi, o mũndũ arutaga ciringi ĩyo, nĩyo akaunti yao. Rĩu magakĩona nĩ tũnini, mũndũ agatũma ithano ithano. Rĩu rĩ, he kanitha twatũraga ĩ, twarutaga ngiri cigana mũico wa mweri, ndiũĩ kana nĩ 2000 cia welfare. Mũgakĩruta mwĩna kĩama, mũraruta o wiki, o wiki, o wiki, o mweri, wakwĩrwo ũkaheo 10,000. Rĩu niĩ ndamoririe atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ mwahe 10,000 rĩ, mũheanaga 10,000 na ũrutĩte mbeca mwaka mũgima, na nĩ mikosi ndĩgĩũkaga o hingo. Ĩĩ nĩguo. Maugaga marutagĩra mũndũ ũrĩa wakwĩrwo, no ti ũndũ ũngĩ. Nĩ wakĩheo 10,000 na ũtũraga ũrutaga mbeca mĩaka ta 5, waheo 10,000 ngari. Rĩu ndamoragia, ngiri ici ikũmi rĩ, ona ũngĩgĩkorwo mũhunjia witũ athiaga na V8, ndĩmwĩre ndĩmwĩkĩrĩre maguta, no cikinye? Citingĩkinya. Nĩ ciakĩ? Ngĩrwo nĩ ciaca ndĩ nayo, ngĩgũthwo ta kamũbira ka ngobu. No ndoria tondũ nĩguo, tondũ rĩu rĩ, twatũra tũrutĩte kĩama nawe 10,000, 2000 igĩrĩ igĩrĩ O mũico wa mweri. mweri, o mweri mweri mweri. Nĩ tutĩte ta mĩaka 3, nĩ ndacoka ndakuĩrwo, ndaheo 10,000, nĩ ciakĩ? Ai, ona ũngĩgĩtua gũtara rĩ, angĩkorwo nĩ 2000 mweri, ona hau ti fair, tondũ wa rĩrĩ, nĩ 2000 mweri rĩ, 2000 mweri times 12 rĩ, icio nĩ ngiri 24, nĩguo mĩaka 3, icio nĩ ngiri 72. Arabu waheo 10,000. Ai. Rĩu nĩwona, niĩ rĩ, niĩ nĩ njokagĩria andũ akwa a online ngatho. Aya andũ aya marũgamaga nani online, ndiendaga itherũ rĩao. Nĩguo. Na mũndũ ũheaga kũmbũrĩ angĩhũrĩra thimũ ũguo anjĩre nĩ twendi ngũhe tũrũmagĩra, niĩ ngũthiĩ gwĩka. He mũtumia ĩrĩga kũdedicate nyũmba yake na gũkũ Ikamba ĩ. Mũtumia ũcio aheaga wiki maita matatũ, wiki 300 cia tũnyũmba enatuo. Agĩakĩrwo nyũmba nĩ mwarĩ wĩ Kataro marĩ erĩ. Mũtumia ũcio akĩnjĩra thiĩ ndĩmũhingũrĩre nyũmba. Ngĩmwĩra ũgwĩka ũguo ĩ, nyũmba ĩyo tũkamĩhingũra Saturday fulani. Kuma Nairobi gũthiĩ Machakos rĩ, ũtigĩtie hanini ũkinye Machakos town, me handũ hau thĩiniĩ. Niĩ nĩũĩ nĩ ngũthiĩ kũ dedicate nyũmba yakĩtwo ya bedroom ta inya, plot-inĩ ya 100 square. Ngĩmenya ũyũ Ithuĩ ta tũrahea 300. Nĩguo. Ndĩrathiĩ kuo. Niĩ ngĩthiĩ rĩ, kumbe andũ aya nĩ andũ atongu, ti athĩni. Nĩ mũirĩtu mũthuri mũthuri baba wao nĩ mũgĩkũyũ na nyina nĩ mũikamba. Rĩu nĩwakĩona thakame ya ithe ĩ haha. Ngĩkora nĩ andũ mena mbia kũu guothe. Niĩ ngĩgĩthiĩ na ngugu maku rĩ gĩtũte agĩtwĩra njeterai hana nĩ mũguo njũke. Mũtumia ũcio ndathiĩ gwake rĩ, nĩ etĩte andũ ao nginya ahunjia arĩa me raini ya kwao nĩ ametĩte moke iruga rĩrĩkũ. Niĩ ngĩkĩdedicate nyũmba na hingo ĩyo ngũrĩte maguta marĩa ma goro ma virgin. Niĩ ngũraga maguta macio original ma tiga tũtũ tũgũragwo gũkũ twa wana, ngũraga kĩu kĩa goro. Ngĩoya ndĩna cuba ng'ima ya maguta, tũgĩthiĩ tũgĩikara thĩ. Rĩu hingo ĩyo ndĩna ngari ĩno njirũ, nĩ hingo ĩracina gũkũ ta ndune, ĩracina gũkũ ta mũhu. Kũu nĩũĩ nĩ mahiga-inĩ nĩ ũkwambatĩrĩra. Twarĩkia rĩ, mũtumia ũcio aheire mbahaca ĩna ngiri icio inya. Nũĩ ndingĩaria. Anjĩraga oragio nĩ brother ciake tondũ nĩ atongu. Huyu mtu mlijuania na yeye wapi? Kwa mitandao tu. Akamoria hamjaionana hivi na macho. Mũirĩtu ũcio, mũtumia ũcio okĩte gwakwa ndahingũra wabici o ũguo. O ũrĩa ũngĩ ũka ĩ mũgeni. Na twagĩa oka wabici twamenyana rĩ. Rĩu nĩ rĩetĩkĩrie gũtuĩka serious. Rĩu gwaka nyũmba akĩnjĩra ndĩmĩ dedicate nĩ ũrugarĩ wakĩra. Akiuga nĩ niĩ ngũ dedicate. Agĩakĩte kamũciĩ kega ũũ ka ngoroba. No ti ngoroba no nĩ kamũciĩ kega. Rĩu oragio nĩ brother ciake na andũ ao atĩrĩrĩ, huyu mhubiri ulimtoa wapi na anaonekana ni mtu organized, ametoka Nyandarua, sijui ni wa Nyandarua, mhubiri anajulikana, mlijuana aje naye, ulimpea pesa ngapi ili akuje? Aheire ngiri icio inya. No mũtumia ũcio o mũico wa wiki no nginya ahe 300 kana acinyitithanie mũico wa mweri ũgĩthira ngiri na merĩ. Rĩu rĩ, ũcio githĩ ti mũcirika? Niĩ ndũgamaga nao o ũrĩa kwahoteka. Nĩguo. Niĩ njokagĩria andũ akwa a online ngatho tondũ rĩrĩa ndamera ndĩna kamishoni gaka mokaga o othe. Na rĩrĩa Ngai anjĩrire tiga kũruta wĩra rĩu ngũhe kũgerera wĩra-inĩ ũyũ, na niĩ ngĩathĩka. Nĩkĩo ũrona ngĩhoera andũ mageka atĩa? Makahona. I do salute them. Andũ aya aitũ matũraga mekaga campaign gũkũ rĩ, magĩtũhoyaga kura magena nĩguo matongire rĩ, mateithĩtie andũ na kĩ? Gũtirĩ. Gũtirĩ ũndũ matũteithĩtie. Niĩ twarĩ ũrata mũno na Waititũ. Waititũ arĩ kansora ngĩhunjia njirũ, na nĩ mũndũ tũgũikaraga thĩ twatũraga tũnyuaga cai nake mũkawa-inĩ nginya ona ingĩakorire nĩ ngũmũrĩhĩra kahũa. No athurwo akĩnjĩra niĩ ngima ya maĩ niĩ ndikarĩa rĩngĩ ma cumbĩ iyo mambo kuisha kwangu. Rĩu nĩũĩ aneneha he hingo ndathire kũmũgeithia handũ betũrũ-inĩ ndĩna gakari getagwo Fiat Uno, ngĩthiĩ kũmũgeithia ngĩona Ndanagũkenerera. Ka mbici mwena ũngĩ, kĩigua guoya ngĩeherera. Ndaiguire guoya ngĩũria Ngai kaĩ gũthiaga atĩa, niĩ ngĩigua guoya ngĩcoka na thutha ngĩeherera. Rĩu rĩ, niĩ mũhunjia na ti mwĩtĩo rĩ, na ti gwĩtĩa, niĩ he mũndũ ũngĩ ngeithia ndĩmwĩre ca. Ĩĩ. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ mũhunjia tũtũraga nawe wa gwitũ gĩcagi, ũtũraga ũnjĩtaga mũici. Ona nĩ ndoka Nairobi nĩ ndamenya maũndũ, nawe nĩ ũrenda ngũteithie na no ũranjĩta mũici. Ta hingo ĩmwe rĩ, ngũhe ngerekano rĩ, mũndũ akenda mabati ma gwaka kanitha, kũrĩkia kanitha kwao Naivasha, agoka gũkũ Nairobi tondũ nĩũĩ nĩ ndendagia mabati gũkũ ma reject. Rĩu nginya mabati ma reject no endetie? Nĩ kũria. Kũrutĩte biacara nyingĩ atĩa? Niĩ ona ingĩthiĩ gwaka mũciĩ rĩu itangĩkĩgũra mabati merũ no ngũrire Na he macio andũ ndagũrire ma ma reject. reject makĩnicabu wega mũno. Arabu kwanja ma box profile ũrakora rĩtiganĩte na nginya 600. Rĩu rĩ, ũyũ wake nĩendaga mandaga gũthigita kanitha na mabati macio ma box profile. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ndũng'oe tondũ nĩ njũĩ nĩ wĩ Nairobi rĩ, na nĩ njũĩ nĩ wendangagia indo rĩ, ndĩrenda ũngũrithĩrie mabati ma gwaka. Rĩu mwanake ũyũ rĩ, nĩ ambĩte kũnjĩra nĩ arenda gwaka nyũmba yake mũciĩ. Ngamwĩra niĩ no ngũcarĩrie tũbati tũcere tũcere, kwĩ kũndũ ingĩgũtwara wenderio tũbati tũigana metha ĩno ũrĩa ũkwenda, ũthiĩ ũtũnyitithanie wake nyũmba yaku, tuothe nĩ tũhuanaine. No na ibati hau rĩkirithagio mũico. Rĩu tũgĩkĩgĩa ũrata, makĩenda gwaka kanitha. Akĩhũrĩra thimũ. Niĩ ngĩcoka gũthiĩ mũciĩ rĩ, ũcio nĩ ũmwe wa andũ arĩa maugaga niĩ ngoragwo ndĩ mũici Nairobi. Okay. Rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ, angĩkorwo mũndũ augaga ndĩ mũici Nairobi rĩ, na nĩoka ndamũteithia rĩ, na ndikĩrĩ o mũici na nĩ arenda kũgũra indo kuma kũrĩ niĩ rĩ, rĩu ndamũririe rĩu mũthuri, mĩaka 30 no ũtũre ũiyĩte Nairobi ũtarĩ wanyitwo mũthenya ona ũmwe? A ũcio nani ndingĩmũteithia ona ndingĩmũgeithĩka ũcio. Rĩu rĩ, ndiagaga kũmageithia na ũru mũhunjia. Nĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ, mũndũ ũcio rĩrĩa ũtarĩ ho arakwaria ũru, no rĩrĩa wĩho agakũgana. Ĩno niĩ ndĩrarĩ mũthii nginya gwitũ kũngĩragĩire mũndũ nĩ akuĩte iruga ũguo, ndĩroragĩrĩria mũno. Ndĩrahũraga thimũ ndĩratwara njũragĩrĩria rĩgĩthio ndĩ kũu. No rĩu hingo ĩrĩa my sister akuire nĩrĩo nderutire maũndũ maingĩ mũno na baba. Andũ manja mbogo mũthuri twendete no atweheire mũgũnda tũgacoka gũthiĩ kũmũthika Nyĩrĩ, ona matingĩũka andũ amwe no kanua. Rĩu rĩ, andũ amwe matikũ deserve kũheo gĩtĩo. Ngũria Na atĩrĩrĩ, ti kuga Evangelist, ũnjĩre ka ona niĩ nĩ nduaga cira ũru. Ta rĩu rĩ, tũkorwo tũrĩ arata nawe na nĩ njũĩ nĩ wendagia tuge kĩndũ, he indo wendagia kana he ũndũ wĩkaga, no niĩ ndabatara mũndũ wa kũnjĩkĩra ũndũ ũcio rĩ, thiaga kũhe mũndũ ũngĩ. We ndũngĩndeithia, ndangĩ mũndũ ũcio ndangĩkũrutĩra wĩra. Hau nĩ atĩa? Ĩgũkũnyarara na mũndũ ũcio no na ta rĩu rĩ, ũkamenya biũ biũ nĩ ndahe mũndũ ũngĩ wĩra, no rĩu he nĩ ũgũkira rĩmwe, kwĩrwo atĩ evangelist ngwendaga ũndeithie na 5,000 ĩ, mũndũ ũcio aragũkua atĩa? Wana ĩtiguo akua ndũrĩ mũgĩ. Ĩni. Akua ndũrĩ mũgĩ. Niĩ ona nĩ kũrĩ andũ njugaga we. Nĩ ndegaga kũmarĩria na ndiregaga kũmarĩria na ũru, ndegaga kũmarĩria tondũ mũndũ ũcio ndimũmenete, no tondũ nĩ arangua ũrimũ onaga ta ndĩ mũkĩgu rĩ, na niĩ tũkathiĩ na rieng'i ĩrĩkũ. Ĩyo. Na mũirĩtu ũyũ nĩ arahĩa mũno nĩ riũa harĩa. Sandra, Ũgwĩka atĩa? unachomeka? Si ndio? Unachomeka? Utafute hiyo kiti huko. Hebu simama kwa unaweza ukuta. hata kaa hapa hivi. Nĩ kamera no nginya roria kĩrĩa na kũrĩa ũrĩ. Angalia Angalia hii. tu juu saizi ndio umeinini, iangalishe hivi. Uione ukiwa umekaa huku. Ukalia hapa hivi. Riũa rĩu kaita kĩrĩrĩ one hivyo. Unaiangalia Na ukiwa ile na usemi kamwisho. wewe. Hapo uko sawa? Sawa. Naigua. Unataka Rĩu rĩ- kuleta gani? Ti ũhoro wa andũ makũ disrespect na mũndũ ũcio aroka agũtheketie. Ndĩrakwĩra ta rĩu hingo ĩyo my sister akuire rĩ, he mũhunjia ũmwe na mũndũ kĩrĩa weka huku kidogo hapo, sikunajua bado hapo iko sawa, hapo iko sawa. Rĩu nĩwaigua ndiraria na kũmamena. Nĩguo. Mũthuri ũcio nĩ mũhunjia, nĩ mũrata witũ na twamenyanire nake tũrĩ andũ anyinyi. Kaũndũ gothe kagĩkĩka kwao akanjĩta ndũraga thiĩte. Niĩ my sister akua rĩ, ũcio no ũcio ndacaragĩria mabati rĩ, manjĩrire rĩu Suleimani rĩ, twarora tuona mũthenya ũcio no tũremwo nĩ gũthiĩ, reke njĩre wang'ania twaranĩrie tuone kĩrĩa tũgũgũcarĩria nĩgetha tũgĩkũnyitĩrĩre. Ma ndamenya nginya ũyũ ũranjĩra ũũ hingo ĩmwe haha kĩrĩ he mwanake wake wagũthirwo nĩ ngari, ndamenyaga kĩrĩa kĩamũrĩire. Niĩ nĩ niĩ ndokire kũmũtuĩrĩria, agũthirwo agĩkĩra. Ndirĩ ndaga maruga mao. Nĩguo. Mũndũ areta na iruga arĩa angĩ makamũhe 5,000 5,000, ngamũhe 10. Mera niĩ mahe mbeca cia gũthiĩ makĩhe 2,000, mũndũ 2,000. Ona niĩ nĩ njĩkĩte Na ũguo. niĩ nĩ tũraumaga Naivasha, Nairobi gũkũ na my wife Saturday, ngera my wife tondũ ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ rĩ, nĩtũthiĩ tũkarĩanĩre nyama na mũhunjia ũrĩa mũrata wakwa ku o Naivasha. Ngamũgĩra wĩra-inĩ tũgathiĩ tũkarĩa nyama ngacoka ngainũka. Niĩ ndamenyire mwanake ũcio mũthuri ũcio atũraugaga ndĩ mũici. Ona niĩ nĩ njĩkĩte ũguo, rĩngĩ mũndũ ena ma event rĩ, agoka agakũ approach Saimo, ndũgĩtuĩke mũgeni, ngamwĩra ndigũtuĩka mũgeni no nĩngakũhe kĩndũ kĩega. Ngamũhe magongona make merĩ 10,000. Rĩa mbere 10, agakorwo ena ũndũ ũngĩ ngamũhe 10. Niĩ ma rĩrĩa ndarĩ na maũndũ makwa Warĩ na bata wa ma ũndũ ũrenda pre-wedding. wĩkĩrwo. Aheire ngiri icio 2. Na reke ngwĩre tondũ nani he matua ndatuire, niĩ nĩ nĩ losete my mother na nga lose my dad. Ndĩrĩ o gũkũ arata-inĩ aya ngoragwo nao thaa ici. On top of that, ngakorwo ndĩna ũhiki, ngakorwo ndĩna ũthoni. Na mama mũgakorwo he mũndũ mũtindanagia nake, akamenya mamu wanyu nĩ arakuire, ona ndangĩkũria kĩũria, agetua ũhoro ũcio ndoĩ. Na mũgacemania nake thutha wa maũndũ macio mothe, maica magathiĩ na mbere, hatirĩ na thĩna, ũkaruzi baba wanyu. Niĩ ngenagia The andũ. same case. Ũkagĩa na ũhiki the same mũndũ ta ũcio aragũkua atĩa we? Niĩ ngenagia andũ tũthiaga gĩcagi. Rĩngĩ nĩ iruga kuma, niĩ ndithindĩte mohiki. Ũguo ndingĩtinda ngiunĩka atĩ andũ aitũ nĩ mareka ũhiki thiĩ. Ndiendete ũngĩona mũndũ ndĩrathiĩra ũhiki nĩ ndĩramũhe gĩtĩo. Nĩ gĩkuũ. Nĩguo. Rĩu twakinya ngero ndũng'ũ wĩ handũ ũtigĩtie gĩtĩ ũnjige Nairobi. Nginya kwa mũtumia ndĩmeraga nĩ tondũ rĩngĩ nĩ warora twenda gũthiĩ gĩcagi andũ ciana ici nĩ irenda kũingĩra ngari ĩno tũmatwarane. Nĩguo. Twathire rĩmwe ũguo na my wife ngĩona nĩ twakua mwarĩ wa nyina. Nĩguo. Ũyũ ũgũcoka kũnuma. Tũkamũkua tũgathiĩ gĩcagi na ũgakora nĩ tũcokire. Rĩu ngĩona andũ aya rĩ, rĩrĩa ndĩrarĩ na kabiati rĩ. Nĩguo. Ndĩrakahingaga mũrango ngathiĩ gĩthĩnĩte ndĩ nyiki. Ona mwathiĩ maruga-inĩ macio gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria kana ngari yaku ĩna gĩtĩ. Nĩguo. Rĩu nĩ ndagũra Mazda. Rĩu nĩ Ndagũra marakũria. Airwave. Niĩ ndake ngĩgĩkwĩra Saimo. Niĩ ndirĩ ndakua mũndũ. Njũra no ũnjige rĩu rĩngĩ tuma Nyĩrĩ mũndũ akũria atĩrĩrĩ tondũ twathiĩ Nyĩrĩ rĩ ndĩrathiĩ ũguo nĩ ũkũnjiga Nyĩrĩ ngĩoe ngari ngamwĩra ca ĩno ngari nĩ ya raha ciakwa na mũtumia wakwa full stop niĩ ndamenya ndikuaga mũndũ. No, niĩ nĩ nĩ ngũkũ understand biũ hau. Oh. Rĩrĩa ndĩrarĩagwo nĩ thĩna gũkũ rĩ Ngai ona ndũngĩrwo maruga mekuo tondũ ndũrĩ kĩndũ ũngĩ contribute. Ĩĩ nĩguo. Nona? Ona ndwĩtagwo. He mũndũ ũmwe ũrire mũtumia wakwa atĩrĩ wa nakũu kwao. Mũikaraga tũmaica tũhuana atĩa ũguo nakũu Kayole. Tene ndĩna thĩna mũingĩ ndikĩrĩ njoke ngũre ngari ĩ. Ngagũra gakari gaka na ngagũra ĩyo nene na gaka kanini. Mũthenya ũmwe agoka akanjĩra ndĩrenda gũthiĩ iruga kũna ĩ na ndĩrona ngari ĩrĩa ndĩnayo nĩ nene ĩ. Niĩ ingĩona mũndũ ũkũnengere kanini gatekũnyua maguta rĩ no njĩke atĩa? Niĩ ngĩmenya tũramĩtiga parking o akĩaragia na tũtikũmũnenge na mũtikũmũkua ndikũmũne ndikũmũnengere ngari mũndũ ũyũ tũire akũnyararĩte nĩ gĩtĩo kĩrĩkũ arakũhe rĩu rĩ tũthiaga mathiko ũkaigua ndũng'ũ nĩ ũkũngua wĩna gĩtĩ ũ No niĩ nĩ he mũndũ ndaprovire point. Niĩ he kũndũ twathire event ĩ. Eh, rĩu kĩrĩa gwathiaga na mbere rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩna ngari rĩ, mũkaruta rĩngĩ o mũndũ ngiri na matano ngiri na matano mũgekĩra maguta. Rĩu rĩ, niĩ ndirĩ na mbeca na nĩ ndĩrenda gũthiĩ. Mbeca iria ndĩ nacio nĩ magana maigana? Matano. Na andũ aya angĩ marutĩte mbeca rĩ, ngari ĩna maguta already. Rĩu ona to nginya andũ ũrute. No ndakwĩra mũndũ ũcio anjĩkire thoni ma. Ĩ? Ĩ thabarĩ ng'ima nginya tuthiĩte petrol station-inĩ ndirauma haha werũ we toa pesa zako wewe. Ngamũnengera matano nĩ nĩ ũkũgeria kũmũheherera na aca we ngari nĩ ngiri na magana matano. Rĩu nginya araria ũguo nĩguo eganithie nginya kũrĩ ahiki. Rĩu rĩ aya angĩ ona nĩo marehire thĩna makĩmwĩra we tũthiĩ we Nĩ Simon nĩ egũkũne mbeca we nayo rĩ gĩtinda haha na nĩ ũnyuire maguta. Tũgĩgĩthiĩ nĩ ndaconokire mũno mũno na nginya ngĩcoka nĩ ndacokire ndĩ mũinamu mũno no na ithe Ngai ndagũkĩndathima baadaye mũndũ ũcio reke ngwĩre tondũ he hĩndĩ twathiaga Nyandarua kwa mũrata wakwa na Ngai nĩ ekaga maũndũ Ngai agĩtĩkĩra tu akorwo ndarĩ ngari rĩu niĩ andũ arĩa ndakuaga rĩ ngĩmũkore hau mũndũ ũrĩa ũkũmũkuaga anga nĩ ndamũtigire Raimo nĩ wĩihũrĩtie rĩu ngĩkĩmwĩra ingĩra hau rĩu niĩ rĩ niĩ ndingĩra andũ mekĩre ngari maguta ngĩthiĩ petrol station rĩ na ngĩkĩra ngari maguta ngĩihũria tũthiĩ mũndũ ũcio nĩ aconokire na njĩra nene mũno ũkonaga rĩu nginya mwakinya kũrĩa no noga ũrĩa mũndũ endaga kwĩyendithĩrĩria he mũndũ nĩ aroka kũgeria gũkwĩra tũmaũndũ ũguo rĩ ũndũ ũrĩa gũthiaga na mbere nĩ rĩrĩ andũ aya mekaga maũndũ rĩngĩ nĩ gũkũ tũgũgwĩta gũgwĩka atĩa ta gũkũnyũrũria gũkũnyũrũria rĩ na kuona to takagĩa kwagĩra bata to tagakorwo ĩno niĩ evangelist niĩ he hĩndĩ niĩ nĩ njikarĩte kwa brother yakwa mũno ndikaraga kwa brother yakwa nginya ngaconokaga ngiuma ngehithaga ĩ ũkĩgimarire na rĩu wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩikara gwaku na nĩ ndirikanaga he mũhunjia ma wahunjirie kanitha nani rĩu arageria kuga ta rĩu ng'ania rĩ nĩ ithuĩ mũtirona mwanake ũyũ nĩ ararĩkirie thukuru na rĩu thaa ici Ngai nĩ amũteithĩtie e wĩra na nĩ areikaria nĩ ũru mũno we nĩ warĩkirie thukuru ũtũraga wĩigĩtwo kwene ta mũndũ mũka can you imagine ndaconokire ma Nũĩ nake Ngai nĩoĩ kũiganania ta imagine ĩĩ mũndũ ũcio ũcemanagia nake gakona agakora we Ona no gwĩka ũguo ĩho. ĩ Ngai akandathima na ngari njega mũno rĩu ndĩna family ngathiĩ akaruta wĩra naniĩ na niĩ ngĩrũgama ngĩmwĩra tuoka kanitha tũkae kũhunjia tiga kũruta wĩra naniĩ we ũraruta wĩra naniĩ ũĩ ngari ĩrĩa ndutĩte kũ kana nĩ gũtunyana ndunyanĩte ndũĩ kana wĩ mũici ũĩ kana ndĩ mũici wagathĩrĩria gĩko kĩu nĩkĩ tũkae gũkũ tũkahunjĩrio tuge wana Ndarikana mũndũ ũngĩ wa gwitũ etagwo Maina. Ngai, ona angĩangorire handũ ndangĩangeithirie. Ũguo? Atũkorwo twĩ andũ 10 ndangĩngeithia. Nĩguo. Nĩ ũrĩa ndĩ mũndũ wa wana. Niĩ no ndĩmũkorire stage akĩrumwo nĩ andũ. Etĩtwo ngui itarathira nĩ makanga. We ngĩmera nĩkĩ mũrumire gĩtongo ũũ? Koma caitani gĩko. We mũthuri ũcio rĩu aikaraga hau haitũ kambĩ anyuagĩra gatũcohi agaikara stage. Na nĩguo arĩ ngumo nĩguo arĩ indo. Mũndũ ndoĩ rũciũ gũgakorwo kũhuana atĩa. Nĩguo. Niĩ niĩ nĩ andũ aya andũ arĩa maratũma negene rĩ nĩ mbarĩ ya Gĩkũyũ. Nĩ atĩ nĩguo. My sister aingĩrire mbunge Ndekire na raumire atarĩ ateithia mũndũ ona ũmwe nginya inyuĩ twamũcainĩire na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Jeremia. Mũkĩrwo nĩ mũkũheo Atwĩrĩte nĩ egũtũtwara kwa borithi. Magĩcũngĩrĩra augire nĩ tũraiya nĩ tũramũiya na akaingatwo mũciĩ. Hĩ, na nĩwona hingo ĩngĩ ndĩrathire mũciĩ ndĩratinda kũu ngĩhakithia rangi nyũmba ndĩrahakagĩrwo hau ma no kũiyirwo hwainĩ ũtukũ ũcio mũthenya ũcio kwaiyirwo supermarket na ũkĩiywo ng'ombe ciene. Ĩ ndũgũkĩrwo nĩwe. Rĩu ngĩũria Ngai kaĩ ngoma ũkagĩra mwena ũrĩkũ rĩu magongona maya ndikwenda. Rĩu ona bahati nĩ atĩrĩrĩ arĩa maiyire nĩ manyitirwo. Nĩwona no niĩ ndatindĩte kũu ngiuga ndugĩte wĩra ũyũ ndĩrenda kuona harĩa ũgũkinya ndĩrutĩre. Ũcoke hwainĩ ndainũka njĩragwo nĩ kũraiyirwo nginya makĩte makaiya nginya gwakwa kũu ndĩrahaka rangi maingĩrire kũu ũtukũ. Ndĩmera rĩu rĩ makĩiyire na maiya nginya gwakwa mũcoke muge rĩu no niĩ. Anyway andũ acio mahakagĩra andũ gĩko rĩ he mũtumia nderire gwitũ gĩcagi atĩrĩrĩ nĩ ndĩmũhete gĩtĩo na nĩ mũnene ngĩmwĩra ũka Nairobi ĩ ngũtware kũndũ ndĩ na say hanini kũndũ endagia ngari ĩ tũbeca tũrĩa ĩnatuo njuge ũneo ngari ũrĩhage kahora kahora. Niĩ anga ndanjũĩ wega orie angerirwo rĩu rĩ Ndũng'ũ we nĩ ũmũĩ ũgũthiĩ Nairobi agũtunye arata nĩ a angirĩra ona ingĩmũria kaũndũ kau ndaragia. Rĩu rĩ ndũngĩkĩhota gũteithia mũndũ wa kwanyu tondũ nĩ arakũnyarara ĩ. No aya maratũma tũmenwo nĩ thirikari na ndũrĩrĩ iria ingĩ ta menya nĩ manyitĩrĩre ciana citũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ona handũ hangĩ nguga evangelist ta rĩu we na ithuĩ ndũrateithirie mũthuri ũcio Mũnjaruo. Mũnjaruo. We kwĩ hĩndĩ wĩ mũtongoria handũ. Aca. Nĩ ũkoraga andũ angĩ nao ĩ mũndũ ũcio rĩ ti mũtongoria no ega position-inĩ kega angĩhota gũteithia kana kũnyita mũndũ guoko no ndangĩka ũguo tondũ ona ndangĩenda mũndũ ũcio oke harĩa arĩ kana hihi mumĩte itũra-inĩ rĩmwe ndũngĩ kana ona mumĩte kanitha-inĩ ĩmwe ndũngĩenda mũndũ ũcio ateithĩke ĩ nĩguo mũtigakĩonagwo. Ndiũĩ kana nĩwanyita kaũndũ kau. Ndũkae kuoneka hau gatagatĩ-inĩ kau. Tondũ nowe arenda shine. Maũndũ macio mekuo maingĩ mũno. Ĩĩ na children's home rĩrĩa ĩrakinyĩte ĩrathiĩ kũnjicika rĩ ndanengere mũtumia ũcio 10,000 ndamwĩra andĩke rĩ akandĩka anonymous. Rĩmwe agĩtũmĩrwo mbia nĩ mũtumia wakwa akĩrega kwandĩka. Ngiuga reke njehere haha tondũ rĩu rĩ ndahota kwĩhaka gĩko ngĩonaga tarĩ kĩ tarĩ itherũ but all together ta rĩu niĩ kũrĩa nĩ njikarĩte Kayole ihinda rĩu aici aici arĩa aingĩ Kayole nĩ maranyendete mũno tondũ rĩu rĩ aici aya maraiyaga thimũ agoka akendia 2,000. Niĩ ngiumia ngari rũcinĩ ngamakora hau nĩ hingo marahĩtũka hey, nyinyi vijana ngujeni ngamahe mũndũ ciringi 50 50 50. Rĩu rĩrĩa mwana wakwa ahũrĩtwo manjia si mzee si uruhusu tu tumalize huyo kijana alikupigia mtoto ngamera we hapana wacheni aende na nguli zake. Mathire magĩtheca mũndũ ũngĩ marĩ erĩ nĩ a nyina ũmwe ũmwe akĩohwo maica ũcio ũngĩ akĩgũrũka ũreke Ngai akũrĩhĩrie. No andũ a Central rĩ tigai gũtinda mũgĩthiũrũrũka gũkũ mũtũhũrithagĩrie ciana ta rĩu ndereba mũndũ ũrĩa wathiĩte nĩkĩ Kang'ata arathiĩte gwĩka Nyandarũa ndereba akua kĩ rĩu ndahũrirwo rithathi ya gĩthũri tũtikĩũĩ kana nĩ akuĩte kana Gĩtĩ ndakuĩte. kĩu kĩrekwo atĩ ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere ndiũĩ interest ĩkũ. Niĩ reke njuge atĩrĩrĩ hena interest ĩkĩrĩ ho tondũ mũndũ ũcio githĩ ndegũikara mbunge mwaka ũmwe mbeca icio ciothe kũhũthĩra nĩ gũkorwo acokia no korwo acokia interest cia andũ aya nĩ tũtigai gũcirũmĩrĩra mamegũtũma tũmenane tũtindaga gũkũ tũkĩrũa na hatirĩ kĩrĩa tũrarũĩra na andũ aya nĩ matiratũteithagia na interest- na matiratũteithia ta rĩu rĩ ona njuge ũguo rĩ thibitarĩ haha ĩtagwo Kiambu ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ Kiambu. Ĩĩ nĩ njũĩ Kiambu General. Ndahũra thibitarĩ ĩyo tondũ ta rĩu nĩ ndirikanaga he hĩndĩ ndatwarire mũtumia warĩ ho na mwana wokĩte o gũkũ platform-inĩ na ndamũtwarire, was it on Saturday or on Sunday? Can you imagine thibitarĩ Ĩyo ĩti public hospital na nĩ thibitarĩ nene. Mũgĩthiĩ mwĩragwo gũtirĩ na endaga gwĩkwo mwana wake arĩ na rĩrĩ na hania. Rĩu nĩ endaga gwĩkwo nyamũ ĩyo ya hania. Kũhũrwo mbica. Ĩĩ. Kwĩragwo atĩ gũtirĩ na mbica no ũmũkirio Monday. Mwana nĩ gũkua gũkua. No andũ arĩa civilized anga nĩguo marĩ thĩna. Ta rĩu atumia andũ arĩa twaragia nao rĩngĩ atumia arũme ũguo me America, reke njuge atumia to atumia nĩ mendete mũno ũhoro wa Ngai na nĩ matonyaga na ihenya. Ndaiguire mũtumia ũngĩ anjĩrĩte ndĩna thĩna wa kũgũrũ na ndĩraheirwo appointment ya mweri ũcio ũngĩ mweri cigana ũna, mweri mũgima weterere kũgũrũ. Anga gũthiĩ na mbere nĩ ũgũrũki. Ta thiĩ Kenyatta Evangelist. Ĩno Kenyatta no ũkuĩre raini-inĩ. We, ũraria gũkuĩra raini-inĩ githĩ tikuo ndatwarĩte mwana Bas, wakwa? ona Nĩ ndũkĩrĩ atĩa na hingo itoĩ? ĩyo. Nĩ atĩa itoĩ kũu? Ĩ. Mũtumia ũcio ndĩrakwĩra tondũ twaumire hau tũgĩthiĩ Kenyatta rĩ, twakinyire Kenyatta kĩndũ thinacara ũguo. Nona tondũ umĩte handũ hanene. Na tũgĩthiĩ tũkĩandĩkĩrwo tũkĩrwo nĩ emergency. Nona harĩa mwana ũcio arathiĩ kũhũrĩrwo mbica ĩyo raini twerirwo mũndũ o wothe ena emergency. Ngwĩciria mũndũ ũcio aadmitirwo kĩndũ thinacara cia hwainĩ. Mũthiĩte rũcinĩ. Ta njĩra mwana ena ruo ndarĩ first aid arĩa arekwo. Na meragwo mambe matige kũrĩa kwanja rĩrĩa marathiĩ kũhũrwo mbica ndũkamũhe kĩndũ. Mwana ũyũ ona Mwana ũyũ ũcoke ũtinde nake aikare na kũu thikũ igĩrĩ atarĩ arĩa kĩndũ ũiguaga ta ũkũgũrũka. Ũcoke andũ aya rĩu mĩitĩ-inĩ niĩ ona kĩrĩa ndakaraga rĩ, we no manua tũhei kura twĩkei nĩ ngũka gwĩka mũtiambe mũthondeke maũndũ ta macio tuone. Niĩ njugaga ndĩroiga andũ aya marĩ ũndũ mangĩka at least mũndũ andũ atano thĩinĩ wa society makauga niĩ ndateithirio nĩ mũndũ ũrĩkũ. Rĩu mũndũ ũcio araingĩra akauma atarĩ ekĩra andũ ũndũ no gũkora andũ kambĩ akamahe akamahe cia chang'aa. Imagine. Acoka ũhoro ũcio akaninĩra ha. Ta rĩu ona tondũ niĩ kĩrĩa rĩu thĩna ũrĩa ngũkwĩra ndĩ naguo thaa ici Evangelist. Ta rĩu niĩ nĩ ndakora nĩ ndĩhĩirwo kĩndũ 800,000 nĩ nĩ NHIF. Ta njĩra ona ona rĩu tiga hĩndĩ ĩyo ona thaa ici ũngĩkorwo nĩ ũrabatara mbeca icio rĩ, ũngĩka atĩa? Tiga nĩ wambie kwendia indo ciaku kana wambie kwĩra andũ gũkũ magũteithie. Ndũngĩciona. Ndiũĩ kana nĩwona. Okorwo nĩ atumia rĩ, ũgakora mũtumia nĩ mũritũ. Hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na linda mama. Mama mama, okorwo nĩ nomo, ndũrarĩhaga ona ciringi. Ona ndururu. Ĩĩ, okorwo nĩ CS rĩngĩ ũgũkorwo ũkũrĩha kĩndũ ta 1000. Thaa ici thiĩ thibitarĩ. No nĩ ndĩronire he system ĩngĩ ya rĩrĩ njuge kĩndũ ta Britam ya kũiga kũigĩra mwĩrĩ insurance na ciana. Ndatara ndarora maũndũ marĩa ndĩrerwo bengi rĩ, ũraruta ta 2000 ũkaigĩra insurance ya mwĩrĩ waku. 2000, okay. O, mweri nĩ mwaka. Mweri angĩkorwo NHIF yarĩhagwo 5 na kũrĩ andũ magaga rĩ. Nĩ 2000 anga nĩ mena panam panam nĩ kĩ anga nĩ mĩeri ndiũĩ igana. Panam nĩ mwaka. Ĩĩ rĩu rĩ mbeca ici rĩ ũkĩruta rĩ maranjĩra policy ĩrĩa ĩrĩ igũrũ nĩ ya ngiri ta 10 mwaka no nawe ũngĩgĩa njari ũrĩhagwo mirioni 10 nĩ insurance. Rĩu mũndũ ũrĩa wandagĩria anja nona athuri aya moragagwo kaigui nĩ oragirwo. O ĩyo ĩtagwo nĩ ndamĩmenya nĩ ngoragwo niĩ nĩ ndĩ nyamũ-inĩ ĩyo. Nona nona Harĩa whereby ũtinagio mweri. Athuri aya nona athuri aya ũiguaga makĩrwo nĩ aroragirwo kana ũkaigua mũtumia ararĩ na mbeca aroragwo nĩ mũthuri. Kaingĩ nĩ ciumanaga na nyamũ ĩyo tondũ mũndũ nĩ aroraga accident mũndũ nĩ akĩo- aheo mirioni 10 nĩguo. Mũndũ agacarĩria mũtumia wake gathanũa. Ĩĩ nĩguo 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 nĩ ndamĩmenya. Rĩu rĩ nyamũ icio irĩ igũrũ na ndĩreciria system ĩrĩa njega na ithuĩ rĩu ndagĩka ĩno rĩ nĩ ĩyo rĩu. Nĩguo. Nĩ gũthiĩ mwena ũcio tondũ ũngĩkorwo na ciana ithano tuĩke ona ũracirĩra atarũa 2000 rĩ ona arĩha 1000 mweri. Nĩguo. Ĩĩ tukiuge tondũ insurance tiyo kĩrĩa. Ũngĩrĩha nyamũ ĩyo nĩ wona ũngĩthiĩ thibitarĩ wĩna kandi ĩyo gũtirĩ ndururu ũgĩtio. Tondũ nĩ wona NHIF ĩno nĩ wathiaga ũkerwo ndĩrĩ yarĩhanga outpatient anga nĩ ũthire kũrĩa gũtarĩ kuo. Thirikari nĩ no rĩu andũ arĩa mangĩtũteithia mũndũ ũgwĩtwo Saimo andũ arĩa mangĩtũteithia maũndũ-inĩ maya no andũ aya maratinda makĩrĩa tũnua gũkũ handũ ha mathondeke maũndũ. Yes. Na hatirĩ ũndũ mareka. Ndaigua andũ a Pyrethrum makĩrĩra, ndaigua andũ a kahũa nĩ mararĩra, ndaigua andũ a macani nĩ mararĩra, mbeca itiroka ũrĩa ciĩkĩte atĩa. Nĩ kũgĩte andũ aingĩ, kwĩna broker ciĩ gũkũ gatagatĩ. Nĩa magĩrĩirwo nĩ kũrũgama. Hatarĩ aya rĩu ao mareta opposition. Na nĩkĩ mareka rĩu ndagĩka ĩno? Nĩguo ndĩrauga rĩu. That is the Mekũ. Mekũ Hatirĩ rĩu ona ũndũ ndagĩka ĩno. ũiguaga makĩaria. Siasa-inĩ na angĩ maingĩra mbunge ũhoro ũcio ũgakira. Ũgakira. Anyway, heanire ngerekano na kũrĩa Raila aranyitĩrĩire andũ ake rĩrĩa arĩ muoyo. Guothe gwĩkĩrĩtwo kamburu na ikinyaga o harĩa andũ ake makinyĩte. Ta rĩu o tonya Obama. Ĩno ĩ harĩa ũguo gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Njirũ tonya area ĩyo. Tũcĩra tuothe kũrĩa njaruo icio irĩ twĩkĩrĩtwo kaburo kaburo. Na nĩ tũ kaburo. slums. Obama ndũĩ Obama uma harĩa gĩthĩnjĩro gĩũka nĩgetha wambate Kayole ũtonye mwena ũyũ wa right ũgĩthiĩ ũtonye estate ĩyo yothe gũka gũikũrũkĩra gũkũ Ndondora mũico-inĩ rĩ, kaburo handũ hothe njaruo cirĩ. Nĩguo. Mũthuri ũcio arekĩrĩte kaburo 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 arabu kwandĩkithia andũ ao mawĩra. Rĩu ngĩũria rĩ, o mwaka ministry nĩ yandĩkaga andũ. Rĩu rĩ, andũ aingĩ mena ma license gũkũ nja. Nĩguo. Mũmbunge rĩ, ta rĩu mũndũ ũrĩa wa gwitũ kana ona ũrĩa wĩ kwanyu rĩ, wĩra ũrĩa wandĩkanagwo wa raithi kũrĩ junior youth aya nĩ ndereba. Nĩguo. Ona ndũkĩoya andũ 10 ũmatware ndereba. Matingĩka ũguo. Rĩu rora harĩa tũrorete. Ngari ciothe irorete gwĩkwo inspection ciĩna thĩ wa mĩaka ĩna gũthiĩ na igũrũ. Na tareke ngwĩre ũndũ ũmwe. Nĩwona rĩu? Mbia icio irathiĩ kũ kwanza? Nũ wagĩrĩirwo nĩ kũrũĩra mwananchi wa kawaida? Nĩo. Ona rĩu hau nĩho ndĩrokaga. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe. Nĩwona andũ arĩa Kenya mena ngari ĩtakĩrĩtie mĩaka ĩna. Githĩ tiguo ndĩroiga? Ciathiĩ inspection. Ndigwĩciria nĩ akinyu ngiri. Ũroria nĩ Ĩyo nĩ ngari yake. Ndũngugu. Rĩngĩ nĩ mũndũ ũthiĩte kwa Nditi Ndũmbi akagũra zero mileage. Ngari njerũ. Tondũ ona mũtumba ciothe ciũkaga irĩ njerere. Mĩaka Mĩaka ĩnana. ĩtano. Mĩaka ĩna. Thaa ici no ta rĩu ngari iria ciroka thaa ici rĩ, ti ngari cia 2019, 2020. Ngari ya 2020 nĩ mĩaka igana. Na ngari ya 2020 ĩna goro. Ndũngĩgũra. Ĩyo nĩ mĩaka ĩtano Nĩko ĩtandatũ. kabarino gaka ka mĩaka ka kerũ karauma mirioni 3. Ta imagine. Rĩu rĩ, ngari ĩyo nĩ yarĩ. Nĩ a magĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩra ũndũ ũcio Nĩo. tiga gũthiĩ na mbere. Nĩ wĩra ũrĩkũ Na mararuta? marakira nĩkĩ? Na we nĩ he ũndũ ũrauga andũ acio no korwo me hamwe nao nĩ matũteithie. Niĩ ngwĩraga ũũ, bullet no tũcire kĩmwe nawe tũtuage tũtirĩ hamwe. Niĩ ndanyitirwo na icio ũtukũ hingo ĩyo Kayole makĩnjĩra hata polisi wa Buruburu wanajua tuko kasi hawezi toka, they know. Tondũ wa rĩrĩ Tũĩ cindano ĩrĩa tũigĩirwo haha nũ? Nĩkĩ? Ona ũcio ũcio ngari ĩrĩa ĩratwarithia ngũgĩciria no ya ma 2020 macio. Ũguo ona yake Nĩ a magĩrĩirwo nĩ gũtũtetera. They are them. Nĩo na matiraria. Haya, ndawa cia AIDS gũtirĩ. They are very few. Nginya kondomu nĩ iraga na no waganu. Angĩkorwo ndawa cia AIDS gũtirĩ rĩ, arabu ũndũ wa kerĩ, na ndikuga ũguo na ndikendwo, ndawa iria cingĩhonia mĩrimũ ĩmwe nĩcio cibanagwo, cigatigara ndawa iria itangĩhonia. Ta rĩu he gatawa getagwo Furano. Gatawa kau kanyuagwo nĩ andũ a asthma, na Furano nĩ ya performaga. Nĩ yabanirwo ndĩrutaga Kenya ndũngĩandĩkĩrwo atĩ wĩrwo ĩ kũna. Rĩu ũkoraga cikĩendio chemist-inĩ ciĩkuo, no thirikari ndĩkagĩrĩra. Why? Why? Andũ aya nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtũtetera mũhu ũrĩa. Mũtitũ ũraigua na gũkũ ũkaigua mũtitũ nĩ warĩo, ũgĩthiĩ kũrora andũ arĩa mararĩa mũtitũ no marahinga. Atĩ mĩtĩ nĩ ĩrekwo thinning na nĩ mũndũ ũmwe wacario. Mũtitũ ũngĩtema atĩa mũtitũ wotaga kũnyitĩrwo na gũkũ bara gatarĩ connection ĩrĩa ĩ hau. Rĩu rĩ, nĩ twĩke atĩrĩrĩ, haya, andũ arĩa matunyĩte andũ mbeca na mĩgũnda rĩ, nĩ matirĩ Rĩngĩ, mũno. Maregete gũko, thiri, aya maregete gũkinyĩra nĩkĩ mbeca cia thĩinĩ icoke? O me hau. Niĩ ndiũĩ wega mũndũ ũgwĩtwo Saimo. Ndiũĩ wega, ndiũĩ kana nĩ ngĩmu ĩkoragwo ho gatagatĩ ka Gachagua na Ruto. Niĩ ndiũĩ, ndiĩrĩ nderwo nĩ Ngai, no nĩ meciria makwa. Gatagatĩ ka Ruto na Gachagua hahota gũkorwo he thiri ũguo tũtekaga atĩa? Tũtoĩ. Tũcoke kandi ĩkorwo ya Ruto ndagĩka ya mũico. We. Rĩu tũgeka atĩa? Mũgeka atĩa na nĩguo mugĩte ũthũ na andũ gũkũ? Nĩ marute wĩra. Eh? Rĩu nĩ merutĩre wĩra wao. Na tũtige rĩrĩ bang'ang'a. LC ĩrĩa tũrĩ mũhunjia rĩ, Kenyatta agĩtiga wĩra Kenya rĩ, twarĩ mirioni 16 nĩguo? Ũmũthĩ twĩ mirioni irathiĩ 60. Ũrenda ũnjĩre mawĩra marĩa marĩ kuo last year no mo megũkorwo kuo ũmũthĩ? Katarĩ ũkaumĩra na ngira, nduonaga waigaga kawĩra kanjia kũgũrwo hagoka ũngĩ. Wanjia kũgũrwo hagoka ũngĩ. Ũgakora hagoka ũngĩ wĩna mĩtĩ, nake agoka agathũkia manyu mothe. Tũreka ũguo nĩkĩ? Tondũ wa thĩna ũrĩa wĩkũ. Nũ ũngĩkiriĩtĩra andũ wĩra thĩinĩ wa Kenya? No thirikari ĩrĩkũ? Mangĩracinire Gĩkomba, matũhe kũrĩa Gĩkomba yagĩrĩire. Ĩ nĩwona? Mangĩracinire Gĩkomba mauge ĩhĩ kumania na rĩu rĩ, tũrĩrutagĩra wĩra handũ harĩkũ? Nĩ maita maigana tũtũraga twĩragwo marigiti haha outering harĩa Donholm hau. Harĩa kĩrĩa Caltex. Ĩregaga Thoko kũrehwo. ĩyo ĩ hau, ndĩrahingũrwo? Ndĩrĩ, nĩ yanjĩrĩirio no nĩ yagire gũcika. Rĩu rĩ, Nĩkĩ? nĩ a maratũhũra? Ni nani wanatupiga? Ndaiguire haha ũgĩthiĩ Mwĩkirĩ. Ũkĩingĩra mwĩki kĩwanja kĩu makanika maratũraga mareragwo nĩ thoko. Nĩ kĩrakirwo thoko. Rĩu nĩ moro. Ĩĩ nĩ moro. Kũratuĩka ndĩrarĩ nĩ moro ya Ti thoko. Nĩ moro Nĩ ya thoko. mũndũ wĩ thirikari-inĩ. Ta imagine. Andũ nĩ matige gũtũkua, nĩ maratũkua ũrimũ mũno. Niĩ kandi ĩrĩa ĩ haha ndiramenya nĩ ĩrĩkũ, na ndĩkahĩtie ĩkorwo ĩrĩa ndĩciragia nĩyo ĩkaumĩra. Niĩ tũgaconoka. No niĩ kaĩ njugaga niĩ ndirĩ mwena ndĩ. Niĩ okorwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩho ũgwĩka atĩa? Rĩu wamĩhũra ũgwĩka atĩa? Rĩu rĩ, mũhunjia rĩ, ona nĩ tũrie tũngĩiganania Kenya na Southern Sudan nĩ kũ gwĩ thutha? Nĩ Southern Sudan nĩ ma nĩ gũtionekaga gwĩ security. Gũkũ kwĩna maũndũ marĩa twagĩrĩire gũkorwo magĩkwo, na ta rĩu ũngĩkora mũndũ ũĩ gũcina arc welding, ũmũgũrĩre kamacini kau, ũmwĩre atĩrĩrĩ, gaka rĩ, umagara nako ĩ, ũthiĩ wĩke, ũrute wĩra ũrĩa ũgwĩka atĩa. Mwanake ũcio ndekũruta wĩra? Nĩekũruta. Andũ aya aitũ nĩ ndakwĩra, wamĩta GM ĩyo ngwaragia ũhoro wayo kana wamĩta General Motors. General Motors. Indo iria ciabagio kũu nĩ Karenjini na Mbaruhia na kũ na Gĩthii. Ũrakoraga MP ũgakora nĩwe wĩkuo rũcinĩ rũmwe agakua nduthi ta magana macio. Nĩguo. Igathiĩ ikaheo andũ ao. Ũgakora ũcio ũngĩ nake nĩ akua hurumbarũ ta 600. No nduthi kwanja kibikibi tondũ nĩcio ciarĩ nyingĩ. Niĩ nĩ ndirikanaga ndarĩhire igĩrĩ na ndiacionire. Ĩĩ, ndendaga igĩrĩ ndiacionire, nĩ ciagire nĩ arĩa kũbagia. Na andũ aya gwitũ gũkũ no gũka na kanua, ũkawakora andũ makomete kambĩ, ũkamagũrĩra nyama hau kambĩ, ũgacoka ũgathiĩ. Hiyo Na sio ndũrĩ ile ũndũ kitu ũngĩka wa tunahitaji. Kĩu tikĩo kĩndũ kĩrĩa tũrenda. Eh? Rĩu rĩ, fertilizer rĩ, niĩ ndiũĩ ndĩra Ona kwaria ma rĩ, ona no magĩke atĩrĩrĩ, tondũ no ũkĩage gwĩkĩra nĩguo ndĩreraga mũndũ ũngĩ hĩndĩ ĩngĩ rĩ, matigĩake ona akorwo nĩ thukuru ĩ, polytechnic nene ĩ, ĩmenye kũrĩa gwakwo, na akorwo nĩ central rĩ, evangelist, ũkamenyaga akorwo ndĩna mwana wakwa rĩ, na ndirĩ na mbeca cia kũmũtwara college rĩ, no nyonage 500 ma kũmũrĩhagĩra o mweri. Ndũnamũteithia. Nĩ ndwamateithia. Rĩu rĩ, kenguo nĩ stream ĩngĩ, ciana citũ irathiĩ Qatar na Dubai na kũrĩa kũngĩ, cigathiĩ gwĩkwo maũndũ moru. Karũgano gaka karaumire haha Kameme Media atĩ mũndũ ũmwe nĩ ciana nĩ iratwarwo andũ makarutwo higo rĩ, aya arekaga ũguo tondũ nĩ mbeca areka atĩa. Rĩu ndĩrenda kũũria mũmbunge rĩ, ũingĩraga ndege agathiĩ vacation America, ũkaigua ararĩ UK, ũkaigua ararĩ kũrĩa kũngĩ rĩ, issue ĩno ya andũ kũrutwo Kenya mandĩkwo mabũrũri mangĩ rĩ, ketangĩrutwo in a diplomatic manner from embassy to embassy? Ona minister wa immigration ndĩ hatirĩ hĩndĩ arĩ mũgĩkũyũ. Ĩĩ, from embassy to embassy. Ũraigua mũndũ ũkwĩrĩte, niĩ ndĩranyitirwo guoko, ndĩrathiĩ kwa Minister of Foreign Affairs thĩinĩ wa kũna, ndĩraheo wĩra kũna. Ũrĩa ũraigua kaĩ thirikari wĩra wayo arĩ ũrĩkũ? Na tareke ngwĩre. Tondũ rĩu rĩ, tarora China rĩ, tũiguaga China aya mokaga gũkũ, angĩ makoragwo marĩ ohwo. Ithe matikĩheana, ithe ti diplomacy icio? Ũkaigua thirikari ya gũkũ nĩ yaria na thirikari ya kũrĩa, na ũhoro ũcio wekwo in a diplomatic manner. Niĩ rĩ, ndĩna mwana ũngĩruta wĩra kũna nĩ Dubai ĩyo, wĩra wa minister matingĩhingũra stream ĩyo mateithie ciana citũ? No mahote, tondũ kũrĩa kwĩna ambassador kũkĩrĩa. Ũrĩ waigua mũndũ ũthiĩte kwa Foreign Affairs akanyitwo guoko ya gũkũ, kana ũkaigua athiĩ kwa ministry ya works, ũkaigua kana kwa ministry tuge ya Foreign Affairs, ũkaigua ministry ya Foreign Affairs rĩ, nĩ ĩroya ciana 30 tũrenda nĩ tũmaco na through ministry na kũrĩa rĩ? Gũtirĩ. Wĩra wao nĩ ũrĩkũ? Ona aya atwarani rĩ, tondũ mahĩtia mambĩrĩirie hau rĩ, evangelist rĩ, aya atwarani, ona angĩnyitwo ona angĩkorwo ena kesi o yothe njũru, athiĩ athitangwo, cira ũcio ũthiaga ũguo. Nĩ niĩ ona kĩrĩa ndĩrenda kũrehe haha, mũndũ ũgwĩtwo Simon, mũndũ wĩ thirikari-inĩ ta mũmbunge rĩ, wa kuma Gĩkũyũ, ũrĩa ũngĩ nĩ wa Kiambu na ũrĩa ũngĩ wa kũna, maikare thĩ mauge ciana ici citũ iranyitwo igathiĩ na kũu mawĩra nja itaramenyeka rĩ, nĩ tũhũthĩre wabici ya Foreign Marega Affairs. Gwĩka ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, tondũ makambuni macio maingĩ nĩ mao macio matwaraga andũ. No rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu he hingo njĩra kwĩrwo nĩ mwanake atĩrĩrĩ, e UK, mũmathai, akĩnjĩra ũnjarĩrie andũ arĩa makanika mena certificate. Ndorũrire Nairobi yothe, no mũnjaruo ndonire ta igĩrĩ ithatũ. Rĩu rĩ, mwanake ũyũ nĩ akĩendaga kũmatwara kũrĩa na gũgatuĩka na agetio nginya document ciao. Acokire akĩnjĩra, kĩreke ngĩkwĩre, Prime Minister ũrĩa ũrathurirwo gũkũ UK rĩ, ena thakame ya kĩhĩndĩ, nĩ mũhĩndĩ. Arahingithirie stream ciacio angĩ othe ihũrĩtie. Rĩu ũhĩndĩ nĩguo ihũrĩte kũ. Mũndũ aikarĩra gĩtĩ akĩmenyaga kĩrĩa areka atĩa? Kaya itua rĩkĩ? Reke njurie na ti na ũru. Ũrĩ waigua mũndũ arũgamĩte handũ akauga niĩ ndatwarirwo wĩra fulani ng'ania nĩ andũ aya maranegena haha? Bengi itirandĩkana. Ũtangĩũka haha ta rĩu he mũirĩtu wĩho wĩtagwo Waru ĩno ndũmũĩ ĩgũtia atuĩkĩte nĩ ahetwo wĩra tene na ũhoro ũcio ũgĩthira tiga nĩ kũnegenwo kũranegenirwo mĩtambo-inĩ na tũtirĩ tũrona na Waru ngamenya Waru ĩno ngamenya atĩ ũma atĩ kana nĩ araheirwo wĩra ũcio ũhoro ũcio ũngĩrorĩire thĩ Arabu nĩwona ũngiumĩra ũnegene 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 rĩ nĩ maaktaga. Rĩu prime minister wa UK rĩ arathurirwo ĩna thakame ya kĩhĩndĩ, aramĩkire sure kũu kwao aumĩte egũtiga andũ mateithĩkĩra kũ kũu. Rĩu niĩ gĩkĩ kĩũndũ gĩkĩ ndĩrorio rĩngĩ na rĩngĩ, ciana nĩ irathiĩ mabũrũri ma Dubai na nĩ irendwo mũno na igathiĩ mabũrũri ma Arabu na magathiĩ kũrĩa kũngĩ. Andũ arĩa me central ma anene rĩ matingĩikara thĩ ũndũ ũyũ wingĩrio thirikari-inĩ. Rĩu rĩ tũgĩthiĩ scholarship rĩ, ta rĩu nyonaga maũndũ mekagwo nĩ kanitha, ũkaigua kanitha rĩ ta kanitha fulani gũkũ Kenya nĩ marĩ na andũ marathomithia kũrathomithanio Amerika ĩ, mũndũ ũkwenda sponsor rĩ kana mũndũ ũkwenda gũthiĩ Amerika rĩ nĩ oke aihũrie haha ĩ, no mbeca cigana ũna ũkũruta. Mathiaga andũ acio makoywo na kũu nĩ makanitha maya na kũu, ta assembly nĩ ĩrarĩ kamũtugo kau mũno tene, makoywo na kũu na ũkona andũ acio nĩ mathoma wega na magacĩra, wakorwo kũrĩ wa gũcoka ũgũcoka, kũrĩ kũrĩ ũkwenda kũruta wĩra kũu mageka atĩa. Ĩyo nĩ system na nĩ ya kanitha ũmwe manyitanaga ũguo magathondeka karaini kega ga gũtwara andũ nginya Amerika, na wathiĩ na kanitha ũcio ndũngĩũrio. Rĩu thirika wĩra wa ma MP maya tũthurĩte rĩ, wĩra wa ma women rep tũthurĩte central rĩ, wĩra wa magavana rĩ, andũ aya matingĩnyitana mathondeke organization njega atĩ mwana witũ akiuma Kenya araingĩra ndege ĩno na arathiĩ wĩra na arathiĩ gwa ng'ania. Ta rĩu he mũirĩtu ndĩrahũrĩirwo thimũ haha ĩ, rĩrĩ nĩ bũrũri ũyũ wĩtagwo atĩa ũrũagwo mũno ti Dubai, Saudi, Saudi Saudi Arabia. Ndĩrahũrĩrwo thimũ haha ndĩrerwo nĩ mũirĩtu atĩ ũyũ evangelist ithuĩ nĩ tuorire ĩ twĩna mũirĩtu ũmwe witũ ũrarĩo nĩ mũtwe haha ĩ, ona mbica yake ndĩnayo haha ĩ haha. Rĩu anjĩrĩirie kũrĩo nĩ mũtwe ĩ, ngĩmũhũrĩra akĩnjĩra ndũkĩmũhoe mũirĩtu ũcio, ngĩmũhoya no kũheha araheha ũrĩrĩ. Niĩ ndamũrora ngĩona Ngai teithia tu mwana ũyũ ahone, ena meningitis na nĩ ĩkinyĩte stage 4. Rĩu rĩ ethire agĩthimwo nĩ thibitarĩ kũrĩa ĩtanathũka, makĩrwo moke mamũingĩrie ndege oke kwa operation gũkũ mũciĩ, magĩikara nake wiki 2. Rĩu harĩa arahũrĩra thimũ rĩ, wiki 2 igĩthira ndaraona ndarauma ũrĩrĩ. Niĩ ngĩmũhũrĩra thimũ no mbu arauga na kũremwo nĩ kũhuhia. Tũkĩhoya nake ngĩũria Ngai ũi ko ũtangĩhonia mwana ũcio. Mũthenya ũcio twaririe nake aya makĩona nĩ ehĩirwo magĩthiĩ borithi, no igua nĩ akũra ngari ya ambulance ĩgĩũka. Acio mamũgĩrire mamwĩrire ithuĩ twakua mũndũ ũyũ twamũtwara thibitarĩ ya thirikari no tũtirĩ na ũndũ ũngĩ, ithuĩ tũrĩ ambulance wĩra witũ nĩ gũkua andũ. Mũirĩtu ũcio arakomire thibitarĩ wiki 1 arakua. Mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ wa kuma Mĩrũ, twĩna andũ a Mĩrũ mahiũrĩte gũkũ, twĩna andũ moĩ ũhoro wothe. Rĩu rĩ gũtirĩ ũndũ mekaga. Rĩu egwĩkwo atĩa? Rĩu ũreciria mũirĩtu ũcio nginya aya maraikaraga nake matingĩretĩkĩrio gũthiĩ thibitarĩ ĩyo kũmuona tondũ nginya document nĩ morire. Maũndũ maya ma ciana citũ gũthiaga magathiaga bũrũri wene ũkaigua nĩ mora rĩ, kaĩ thirikari wĩra wayo arĩ Hakĩrĩ ũrĩkũ? Mũtumia wĩrĩga kũhũrĩra thimũ, it was like 3 years ago. Mwana wao nĩ akuĩrĩire na kũrĩa na nĩ maremetwo nĩ kũmũrehe gũkũ, mahũrĩra agent rĩ ona ndaracugurika. Rĩu magĩgĩũka kũrĩ niĩ harĩa ndekire rũgano rũu rĩ, agent ĩrĩa rĩ akĩona rũgano na hĩndĩ ĩyo nĩ ngeretie kwamba gwetha njĩra, akĩmaka na tũkĩaria nake na thimũ, ngĩmwĩria ngũ make sure rũgano rũu nĩ rũrathiĩ viral na rĩu nĩ ngũgweta nginya rĩtwa. Immediately akĩreact nĩ ihenya mũno, akĩrehe mwana ũcio gũkũ, na mwana ũcio oka gũkũ rĩ nĩ gwatuĩkire matirenda kũ nginya postmortem athiĩ kũrorwo ako he maũndũ mandĩkĩtwo kĩrĩa-inĩ, gũgatuĩka nĩ ta kũrutwo arutĩtwo kĩrĩa kidney. Ĩĩ, agĩcoka akĩgũthwo agĩkua. Nĩwona rĩu rĩ mwana nĩ akuĩrire na kũrĩa, mũtumia ũyũ ageretie gũthiĩ kũrĩa guothe angĩgeria akaremwo. Kwĩna MP kwao, kwĩna anene arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũa maũndũ ta macio na nĩ maramenya maũndũ macio nĩ marekĩka no matingĩcugurika. Ni my question is this, na Ndĩraigua wahota kũigua seminar ĩraumwo America yũka gũkũ Kenya. Athũngũ nĩ maroka gũkũ kũhunjia. Na nĩ ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ successful. Nĩguo. Na ũthondeketwo nĩ kanitha. Kawĩra gaka kaũndũ gaka ka mawĩra rĩ. Na nĩko gatũkonie rĩ. Anene aitũ nĩkĩ mekaga? Tondũ niĩ I believe one thing. Ta rĩu mũndũ angĩũka gũkũ rĩ. Akĩenda kothi rĩ, egũka agũkore na ũmũthondekere kaũndũ kega. Angĩkorwo nĩ arenda nyũmba ya gũkombora na hatirĩ rĩ, wona ũkũmũcarĩ tondũ institution ĩyo nĩ yaku. Rĩu rĩ, na nja nĩ kũroneka mawĩra, nĩ tuge ũguo, nĩ kũroneka nja mawĩra. Wabici ya foreign affairs thĩinĩ wa Kenya rĩ, ithuĩ tikĩagĩrĩire gũkorwo na department ĩyo ĩrĩa ĩndiraga na andũ arĩa marathiĩ kwandĩkwo atĩ mũndũ akiuma Kenya nĩ aramenyeka nĩ embassy athiĩ kũna. Na kaĩ kaĩ tũtaro nĩ maita maigana ũiguĩte bũrũri nĩ mahĩtania ng'ania nĩ mahĩtania na ng'ania ũkaigua president ũcio nĩ aingĩra ndege athiĩ kwarĩrĩria andũ acio ake arĩa manyitĩtwo no ũkaigua nĩ mekĩrwo ndege macokio. Gũkoragwo kũhana atĩa? Ũmenye ta rĩu mabũrũri mamwe, bũrũri ta wa, ndiũĩ kana nĩ Qatar, I don't know, gũtikoragwo na embassy ya Kenya. No nyita most of those nini Gulf countries nĩ kũrĩ kũndũ gũkoragwo gũtirĩ na embassy ya Kenya. Ũguo we wĩ Mũkenya ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũu. Haya, reke nyũrie kĩũria. Tuniko na Umoja wa Mataifa. We rĩ, reke ngũhe ngerekano. Ndona Tatu City ĩno ithuĩ nawe mũthenya ũngĩ kũria ũhoro wa kaoci, tũrathiaga kũria kaoci tondũ institution nĩ ĩkire atĩa, nĩ hokire famu nene. Ũkona haha hena potential, he handũ ũngĩiga kĩndũ, tũgĩgĩthiĩ kũria kaoci. Nao bũrũri wa Arabu rĩ, wĩ thĩinĩ wa Umoja wa Mataifa, matiĩrigĩirie nĩguo. Ithuĩ rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũthiaga kũhoya uhusiano. Ĩ mũirĩtu wakwa nĩ arendwo nĩ mwanake gũkũ ĩ. Rĩu tũthondeke kĩrĩa relationship gũthiaga ĩrĩkũ? Hau nĩ rĩrĩ, evangelist, no igua rĩngĩ we ndũbatiĩ gũthiĩ kũu, no rĩu kwĩna opportunity ya mawĩra, no anyita na kĩrĩa gũthiaga nĩ rĩrĩ, ta rĩu gũgakorwo kwĩna agent kũrĩa, na nĩ arenda andũ ta 400 mathi wĩra kũu, okaga agagwĩkĩrĩra mbeca, agagwĩkĩrĩra ta mirioni 20, no anyita agwĩkĩrĩra mirioni 20 rĩ, agakwĩra ũnjethere airĩtu 40, no rĩndĩ wĩna mbeca rĩu we rĩ, na ciana citiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrĩa rĩ, na wĩ gĩtĩ-inĩ rĩngĩ, wĩ MP rĩ, kana wĩ mũnene rĩ, nĩ ũkwaga, na nĩ wĩkĩrĩirwo mbeca, nĩ ũkwaga gũtwara ciana? Gũtwara. Ona kũngĩkarĩ issue ta ĩyo ya kwarĩrĩria maũndũ ta macio, we kĩrĩa ũgeka Niĩ ndũgatindanĩra kĩndũ na kĩmwe kũmĩhũra. Reke ngwĩre, mũndũ ũgwĩtwo Saimo, ndũrĩ wona ũndũ mwega ũthiĩte ũgateithia mũndũ ũtoĩ kana nĩ agagũteithia mũthenya ũmwe. Na ndanakũhe karũgano ka mũndũ wĩtagwo CV Mwangi. CV Mwangi rĩ, agacekora kairĩtu gakĩrĩra, toguo ũkĩinũka ũgakora mũirĩtu ũrarĩra handũ, agakarĩria, agakoria nĩkĩ, ndaingatwo nĩ baba ĩ na mami na ndahũrwo tondũ ndoiga ndĩna nda na ndĩ form 3, gakĩingatwo. CV Mwangi wakwa rĩ, agĩkora kairĩtu kararĩra, agĩkoya, agĩgatonyia gwake, agĩtũra akahingĩrĩte nginya gakĩgĩa mwana. Andũ arĩa mateithĩtio nĩ andũ aya maranegena haha, mũndũ ũngĩ, niĩ ndandĩkithirio wĩra nĩ ng'ania. Oh, ĩĩ. Ĩĩ, niĩ ndaboostirwo nĩ ng'ania. Aya maratũnegenera gũkũ magĩtũmaga tũtire tũkĩhũrwo nĩ kabira ĩ. Nĩ gĩkũyũ rĩu twĩ ithuiki, nĩ twĩ ithuiki, tũtirĩ na aya angĩ. Ona gũtirĩ ona ũngĩaria ũguo igue ũyũ kana mũgĩkũyũ, andũ matirenda gĩkũyũ, kabira ici ingĩ rĩu itirenda gĩkũyũ na tũrahũrwo nĩa. Eh? Niĩ rĩ, Moi rĩ, athire kũrĩa gwake Kambaraki na hau thĩiniĩ kũndũ gwĩtagwo Moropu, agĩtinia mũgũnda ta ĩka magana macio, akĩgaya ĩka 5 na ĩka 2, akĩhe athĩni, akĩenderia itonga icio ingĩ. Rĩu rĩ, Moi katangĩkĩte maũndũ manene mũno. Nona Kĩnarĩ. Kwĩ kabira icio cia Kĩnarĩ gũkũ, Kĩnarĩ ĩno nĩ kwarĩ gĩcagi gĩa Kĩnarĩ na gĩa Kamae. Moi atũmire ngari na rori ũtukũ na karani tũkarani ũtukũ ũcio, mokire makahingũrithio nyũmba Kĩnarĩ na Kamae guothe na Kĩeni, kwahingũrithirio ũtukũ ũmwe, o mũndũ wothe wĩ nyũmba. Mokire ũtukũ ta ũrĩa gũkaga rĩrĩ kabiũ, wahingũra maitirwo andũ magana maingĩ mũno kũu thĩiniĩ. Wahingũra ũkerwo mũndũ wothe wĩna kĩbandĩ, rĩtwa rĩa ID, rehe kĩbandĩ twandĩke. Andũ acio othe mandĩkirwo macokire kũheo mũgũnda nĩ igĩrĩ igĩrĩ, ĩka 2 nĩ Moi, Kĩnarĩ na gwitũ Mũtonyera. Ĩyo nĩyo system ĩrĩa Moi ahũthĩrire. Mũgũnda ũyũ wĩ haha no wa Kenyatta. Nona hau athũkagĩrwo nĩ rori nĩ ngari hau karĩma-inĩ Ũcio kau. ũkoragwo na Ũcio ũratharirio hau nĩ wa Kenyatta. Aya nĩ ũratharirio. Watharirio nyũmba icio ciothe ciakĩtwo kũu. Ithe tikuo kanitha ingĩ cia Akanyarĩ ciarĩ. Angĩkorwo Uhuru nĩ endete andũ, ndahe andũ wĩka nuthu nuthu nuthu. Kaĩ Moi aheanaga wake Ona nĩkĩ? to kũu mĩgũnda ĩrĩa andũ acio Aca menayo. ndĩraria ĩrĩa tuonete. Mũciĩ ũcio nũĩ harakĩtwo kuma Njirũ haha rũĩ-inĩ kwambata ũguo gũthiĩ kũnyitana na Ndondora. Nĩ ti gwa Kenyatta gwatharirio guothe. Ndakĩgaĩre andũ narĩ gakuota gakuota gakuota. Angĩkorwo nginya bara nĩ mainamanaga Ah, rĩ, mũgũnda bara ũyũ ĩno ya mwĩhoko yatũire mbara rĩ, Mũgũnda ũyũ- ĩno ĩtũrĩkanĩtie mwĩhoko ĩkanyita harĩa Nairobi kĩrĩa. Rĩu rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũnyita anyite o haha bara-inĩ nĩgetha gũkĩgĩe security rĩ anyite ta ĩka igĩrĩ kuma bara ĩka ithatũ ĩ amĩtinangie ĩrĩa andũ magate amagateraithie magateraithi amagataraithĩ rĩ o mũndũ maheo kuma haha gũthiĩ Ruai hagĩe ũtheri. Ona mũgũnda ũcio ũcio kweragwo kwaiyirwo mbũri ũreciria mũgũnda ũcio wĩigana atĩa? Wothe ona ndiroiga agaye nyingĩ wakorwo nĩ mwendi rũrĩrĩ nĩ agaye ĩka ithatũ kuma bara gũthiĩ ũguo raini ũguo. O mũndũ aheoga 50. 50 by 100 na menderio tũtikaheo burĩ. Ĩĩ onakorwo no 500. Ona nĩ kendio mirioni. Kiambu Road yahuanaga atĩa? Kiambu Road yarĩ mũtitũ mwena ũyũ na mwena ũyũ. Thirikari ĩrĩa yarĩ kuo nĩgetha gũkũre rĩ mĩgũnda ĩyo mwena ũyũ na mwena ũyũ ĩkĩheanwo. Thĩ Kiambu Road ndĩagĩire security. Ona njĩra ĩno ya gũthiĩ Thika nĩ noguo gwatũraga. Ĩno ya kuma haha gũthiĩ Kamakisi rĩ ndatinie auge ndĩratinia Mũkĩra ũyũ. mũkĩra ũyũ ĩka ithatũ warie njikũrũke ũguo thiĩ nginyie harĩa mũgũnda wakwa ũkinyĩte ndĩmĩheane hagĩe security. Ona cia icio cihutĩtie rami rĩ nĩ endie mirioni ithano. Ona nĩ endie ndiramakania mũndũ ta rĩu nona Macimba Macimba kwarĩ kwa mũndũ wetagwo Mbiũ wa Koinange handũ e onire andũ nĩ makire gwake agĩũka akĩmera rehei mbeca ndĩmũndĩhe rĩngĩ kwa Njirũ gwa kĩrĩma taguo kuma mwĩki rĩ gũthiĩ ũguo Njirũ rĩ tũtitindaga andũ mahũragĩrwo hau mũtaro-inĩ ũragie nĩkĩ gũthire nĩguo andũ matihũrĩrwo hau mũtaro-inĩ twĩrwo nĩkĩ gũthire andũ mahũragĩrwo mũtaro mahũragĩrwo njĩra ĩyo makĩingĩra maumĩte Njirũ magĩthiĩ mwĩki ndaheane mũgũnda mwena wake mwena ũyũ ĩka ng'ima na mwena ũyũ ĩka ng'ima nginya gũkũ gĩkware no gwake guothe Aya. ndaheane ĩka ng'ima mwena ũyũ na heane ĩka ng'ima mwena O ũyũ ĩka kana- tu. Stream ya ĩka ũguo bara-inĩ enderie andũ marehe maendeleo andũ arĩa maugaga nĩo mendete rũrĩrĩ rĩ anyway njĩtagwo evangelist Martin Ndung'u ni I don't buy this idea ya andũ aya maratinda gũkũ magĩtũhũrithia mekĩte atĩa ciana citũ irakuĩra na gũkũ kaigua mwana nĩ athire gũkũ kũrerwo ciana nĩ irutirwo higo rĩ thirikari nayo nĩho ũranjĩra atĩ kũndũ kũmwe gũtirĩ embassy niĩ ndiũĩ kana kũrĩ bũrũri ũtarĩ embassy ya Nĩ Kenya kũrĩ. no matuĩkire nĩo maregaga kũheana nĩ arĩa maregaga kana nĩ ithuĩ Nĩo ĩhĩ tokorwo nĩ ithuĩ aya no nĩwona mataragĩcugurika. bũrũri tũngĩkĩrwo tũkinyĩte tũtano kweri aya kũu kwĩna mabũrũri ta Saudi rĩ kwĩna embassy rĩ thirikari ndĩthondeke atĩ we ũrĩthiaga kwa America nĩ kwa Saudi embassy ĩrĩa ĩ gũkũ Kenya mũka negotiate ũgathiĩ ũĩkaine tinda gũkũ magĩtũhũrithia gũkũ magĩtũheaga mbeca cia wana cia norogi 0721 735 njĩtagwo evangelist Martin Ndung'u andũ aitũ mũngĩkorwo mũtiratũhĩba nĩ mũratũhĩtithia mũratũhũrithia kabira iria ingĩ ciothe nĩ ngwĩraga nĩ ndendagia indo Machakos town mũthenya ũmwe ngĩcukanĩrwo nĩ andũ thiĩte nduka-inĩ makiuga hii ni ya Mũkikuyu enda uzio wa Kikuyu ene zenu ndiendirie rĩngĩ mũndũ ũmwe nowe wanjĩtire nduka-inĩ yake endagia indo cia thitima akĩnjĩra evangelist nĩ anyona jua hivi sisi tuliamua vitu ya Kikuyu hatutaki kwisha akĩnjĩra indo icio ĩnacio rehe ngwĩgũrĩre ũthiĩ ũrũre ũcoke ũke ũnjitĩre na ithuĩ nĩ tũratuire tũtikũgũra na supermarket yarĩ kũu yarĩ ya mũgĩkũyũ makĩmĩcucia tũracucio nĩkĩ nĩ anene arĩkũ anyway ndiũĩ ũrĩa ndoiga niĩ Ngai Twari ũndũ wa amũrathime. bata mũno. God bless you so much na tunawapenda sana. Thank you. Mũgĩe na ihinda rĩega.